Anagite twakiona ndameri eraria. No ciugo igiri ithatu. Murega inyuothe. Mwathani agocwo. Niendetwo Patrick Memia. Gwitũ nĩ Nyambare mwena wa Rari. Hakuhĩ na Limuru. Na Zipporah nĩ mwarĩ wa maitũ tumĩte Ndemwe. Na nĩ nderwo ndũgame haha njuge o kiugo kĩmwe. Na ũrĩa ũngĩ ingĩhotithio no ndirĩ na hinya. Nĩ ndĩraigua hotetwo mũno tondũ my sister nowe ũnderete ndĩ mũnyinyi. Na rĩu akinyĩte hau agatũtiga nĩ ngũigua ndĩ mũhote. Na ndihota kũgana tũrũgano tondũ ũmũthĩ ti mũthenya wa kũgana. No nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ marenda kũnyona na nĩkĩo kĩatũma njĩrwo mũno ndũgame haha. Nĩkĩo ndĩ haha ndagĩka ĩno ngwĩciria nĩ mwanyona. Twĩna my brother haha ũrĩa ũngĩ tũciaranĩirwo na Zipporah. Na no ndĩmũrie arũgame tu eke andũ ũguo. My brother Gathũngũ rũgama tu please andũ makuone. Tondũ nĩ njũĩ ndwĩheo kahinda kangĩ gagũka haha. Ũcio nĩwe twĩna. Thank you. Asante sana, ninashukuru. Jitagwo mchungaji Chege na hudumu na Kenya Assemblies of God. Tunasoma na Baba John. Mungu awabariki. Tunashukuru sana. God bless you all. Ndio kanisa wa Full Gospel mutio kena ihenya. Uriya sister yako bwana kanisa wa Full Gospel. Eni aya demo matire guaya. Yo kai ihenya kanisa wa Full Gospel. Uriya sister yako bwana maga. Dinya kanisa wa goko wa Full Gospel mutie heke. Mundu wothe wa kanitha wa Full Gospel umira nĩ ihinda rĩanyu. We arĩa mainithagia mũtike kamero ũyũ ndengerete eni he sister ya Jacob ũthoma Full Gospel nĩkĩo twametĩkĩria.
apostolic kanitha wa apostolic onacio nĩ njũĩ matirĩ guoya. Thank you mũno kanitha wa apostolic ũkai nĩgetha mũigue nĩ mwateithia mũrata wanyu gũthika mami wao, nĩkĩo ndĩramwĩta ũguo. Ũkai kanitha wa apostolic. Na wamoira kanitha wa apostolic mainĩte rwĩmbo, of course nĩ ndĩrona amwe me kũraihu. Nĩ ndĩ na ihoya kũrĩ ithuĩ ithuothe, he mũrata wa bamĩrĩ ĩno ũroka na kĩbĩrĩrĩki, na tondũ gĩkũgwa na haha Nyunju-rĩ, twamũthaitha mũtigatũconorithie gũthiĩ kwĩrorera. Nĩkũmwĩhoya nĩkũmũthaitha, kĩbĩrĩrĩki kĩagwa na haha kaingĩ wonaga andũ moimũrũrũka, angĩ nĩ hĩndĩ ya gũthiĩ kũhũrwo selfie. Mwambe mũreke tũhorere, nĩtũrĩmwĩtĩkĩria tondũ gĩkĩrĩ o haha Nyunju-rĩ. Ndamũthaitha na nĩkwĩhoya ona hoka helicopter na haha Nyunju-rĩ, tũtikwenda kuona andũ moimũrũkĩte mateng'erete ũguo, na tondũ kũrĩ andũ moka thutha, tũthire na haha thutha twĩna cioro cia atumia nacio cia arũme ina haha Nyunju-rĩ. Rĩu arũme no mũthiĩ mũkĩonaga tarĩ kĩoro ũrathiĩ ũgakĩmĩona tondũ ĩrĩgwa na ũgacoka. Na nĩ ihinda rĩa apostolic, mwathani arogocwo. Na ndĩrathiĩ ihenya o ũrĩa njathĩtwo. Nĩngwendaga kũria kanitha kũrĩa Jacob nake athomaga kũrĩa Nairobi, na inyuĩ mũke mũine rwĩmbo rũmwe. Ũkai kũrĩa Jacob athomaga mũina rwĩmbo o na inyuĩ. Ona gũkũ na Ikuru arĩa makanitha ũcio wa Jacob mũtiũke mũgoce Mwathani. Tũkũina rwĩmbo rwĩ thĩinĩ wa nyĩmbo cia Roho Mũtheru, rwĩmbo rwĩ namba 101. Tũkuga mũndũ mũthingu ũiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, agĩcemania na gĩkuũ etigĩraga. Mũndũ mũthingu ũiyũirwo
Kwihoya atungatĩri matigaikare thĩ, pastors na bishops, ũũ nĩguo mweke mwega ũrĩa ngwenda kũhũthĩra nĩgetha mũgeithanie. Pastors arĩa twĩ nao please, ĩkai ũguo moko igũrũ. Pastors arĩa twĩ nao mahũrĩrei makobi mega magĩikara thĩ tafadhali. Pastors magĩikara thĩ. Ndigwo na bishops hau na bishops nĩgetha o kwĩgweta tu tafadhali nĩgetha ona inyuĩ mũgĩtĩkane. Thengio. Thengio. Njĩtagwo Johana Mwangi wa Kamau, nĩ nyendete Jesu nĩ tondũ wa kũnjiguĩra tha na kũhonokia, na Gacheru nĩ mũrata wakwa. Marĩtwa makwa nĩ Philip Nginya wa Mungai, nĩ nyenda andũ wa kũhonokia na ũrĩa ũkuĩrĩirwo nĩ mũrata wakwa wa hakuhĩ na Mwathani Jesu arogocwo. Rĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo. Marĩtwa makwa nĩ Elija Njũru na nĩ nyendete Mwathani. Njũkĩte kũrehe mũrata wakwa Jacob Gacheru, twamenyanire tũrĩ anake anini, ndakiuga no nginya njũke ndĩkĩmũrehe. Pole family yothe. Mwathani arogocwo. Marĩtwa makwa njĩtagwo Zablon
imite itura ria gwa Kugu. Gacheru arikia college okire guku Nyandarua na nindajirie gukimuonia uria uikaragwo agacoka ucio guthi Nairobi. Koguo ni murata wakwa ndakinyira mbirambi icio cia muthenya wa umuthi na Ngai atututaithie turi ithuothe. Jehova Ngai arogocwo. Marĩtwa makwa njĩtagwo Daudi Kanja, nyumĩte kũrĩa Limuru. Mũrega thĩinĩ wa Mwathani? Rĩu rĩtwa rĩakwa nĩ Stefano Ngigĩ, na njũkĩte nĩ ũndũ wa Jacob Gacheru, twĩndũgwo mũno, na rĩu ndĩrakiuga rĩrĩa mũndũ agĩka atĩ no nginya mũgayũka mũgaiteithia. Thank you. Thank you, Shoni Archbishop wa kũrĩa Holy Ghost Church of East Africa. Thank you muno Archbishop Stefano. Mwathani agocwo. Amen. Mũrega thĩinĩ wa Jesu. Marĩtwa makwa nĩ Apollo Gacheru wa Nduti, na tũkoragwo na kanitha ũcio Gacheru athomaga, na gwitũ nĩ kũndũ gwĩtagwo Nanyuki nĩkuo ngumĩte, kũndũ akũrinũ maheanire mĩgũnda. Ngai wangu matũrathime na twende. Thank you muno Archbishop Apollo. Thank you. Mũrega yothe thĩinĩ wa Mwathani. Mũrega rĩngĩ. Mũrega matatũ. Wagĩka ũguo no tũgire. Nĩ gwĩtĩkia nĩ kuga ĩni. Marĩtwa makwa nĩ Stefano Jeff na Maciari wa Mwangi, na ndĩ mũtungatĩri wa brother Jacob kũrĩa kanitha-inĩ wa Huruma kũrĩa Nairobi. Thank you, thank you. Hora yatungatĩri acio othe makobi mega tafadhali. Ndĩna atungatĩri angĩ. Rũgamai atungati. Rũgamai inyuothe atungatĩri. Wow, thank you. Okokai haha mbere. Okai haha mbere atungatĩri. Nĩ atungatĩri. Nĩo matungataga bamĩrĩ ĩno. Na nĩ mekĩte wega nĩ ũndũ wa gũka kũmomĩrĩria na ũhoro ũcio naguo kĩrĩ mwega. Naigua nĩ mwanjia inegena na no ngũmwĩrĩte. Reke tuone kana ĩno nĩyo ĩroka gũkũ tondũ no ikĩhĩtũkagĩra haha nĩ harĩ njĩra yacio. Ona niĩ ndimĩũĩ. Ĩrĩa kũrũgama gũkũ nĩyo tũkũmenya nĩyo itũ. Na tondũ nĩ yagarũrũka ngwĩciria nĩyo. Rũgamai ithuothe. Ambai tũrũgama ithuothe tũgoce Mwathani na rwĩmbo rũmwe nĩ tondũ nĩguo wega. Rũgamai. Rũgamai tũgoce Mwathani tondũ Ngai ũyũ nĩagĩrĩire kũinĩrwo, nĩagĩrĩire kũgocwo nĩ irĩndĩ ciothe tondũ nĩ Ngai mwega. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩ njĩkaga wega na ũkanyenda irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ũcio kĩhuba
Thank you. Atungatĩria marũgamĩte haha. Kwenda kwamba kuwa mweke ũyũ ku receive PS na mtumia wake. Karibu sana bwana engineer Mbugua pamoja na mke wako. Mwakora tugithie na mbere na program. Riu nĩ atungatĩri marageithania. I'm sure you are going to catch up as we move on. Atungatĩri aya me haha ĩkai ũguo. Wow, thank you. Any bishop in our midst? Bishop? Okay, bishop. Lakini tugethio ni bishop, please, for the interest of time. Na ni thank you. Ni ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũnjathĩkĩra. Thank you very much. Lakini tugethio ni bishop. Wathani arogocwo. Wathani arogocwo. Amen. Gĩtagwo John Ng'ang'a. Tujege na kanitha Apostolic Faith. Gũkũ nĩ tondũ twĩna andũ mathomaga kanitha witũ. Ngai amũrathime. Thank you muno Bishop. Nĩ ũndũ wa gwathĩka. Na waria na ihenya. Thank you very much indeed. Take 1, 2. Thank you very much. Bwana Elijah ukano hiuhe. Muthuri etagwo Bwana Elijah akoragwo chairman witũ maũndũ-inĩ maingĩ. Rĩu tũmwĩtaga chairman wa chairman. Na nĩngũtĩĩka mũno ngĩkuona umĩte o kũrĩa Limuru. Ĩtĩkĩra gũka haha ũheane rambirambi ciaku nĩgetha twĩte mũndũ ũcio ũngĩ. Tuthiĩte na ihenya. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Gĩtagwo Elijah kana ithe wa Lea. Nyumĩte Limuru kũrĩa gwĩtagwo Mũrĩngĩti. Na onani nĩ ngũrehe pole ciakwa. He mũthuri mũrata witũ gwĩtwo Jacob Gacheru. Ũhoro nĩ tũraũmenyire na ndĩrakwĩra ũkĩyũmĩrĩrie na Ngai amũhe hinya. Rĩu twakiona ithuĩ ona ta kanitha twĩ gũkũ ithuothe nĩgetha tũke tũikaranie nawe ihinda rĩrĩ rĩa kĩeha. Mũgĩe na hinya na Ngai nĩ kũmũmĩrĩria. Thank you mũno. Thank you. Alright, muthuri ucio makofi mega. Thank you, chairman. Pastor Martin. Martin. Yes, Pastor Martin. Kura brother ya Jacob athomaga, please oka nigetha uheane tribute ciaku. Tondu anjirire inyue kanitha wanyu. Ati inyue ti kuina muinaga, inyue mwendaga kuheana tribute. Riu ndakiuga ndikumuhe rwimbo, gukuhe kanya ga tribute. Karibu mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Kwa majina ni mchungaji Martin Mwirigi wa kutoka kanisa la Nairobi Grace Chapel, mahali ambapo mmoja wa vijana wa mama ambaye amelala ni mshirika pale, na mie pamoja na watu wengi kutoka Nairobi Grace Chapel tumekuja kuleta rambirambi zetu kwa familia hii kwa sababu ya kumpoteza mama. Ukweli ni kwamba kumpoteza mama ni jambo ngumu, lakini pengo hilo ni Mungu peke yake awezaye kulijaza. Ombi langu ni kwamba Bwana ataitia mioyo yenu nguvu na tumaini, na mzee na watoto, wajukuu na kila mtu ataweza kupata amani wakati kama huu wa majonzi. Wako wengi tumetoka Nairobi Grace Chapel, sijui kama wamepata viti. Naomba waweze kusimama na kupunga mkono mahali popote walipo. Sijui wako wapi. Wako wamejaa huku. Tumekuja Mburu kukuambieni poleni. Mungu mwenye nguvu awatie nguvu. Maisha haya watu wa Mungu tunaishi ni kwamba tujikumbushe siku ya kuzaliwa ipo, lakini pia siku ya kufa ipo. Tunapoiweka mili hii chini, ombi langu ni kwamba kila mmoja wetu tujiandae kikamilifu ndiposa tuweze kuurithi uzima wa milele. Asante sana Bwana MC
na sijaiona wa githomo wengi hivi. Nimefurahi sana kuwaona. Mungu awabariki. Bado wako weka kanitha gaito kaingi. Asante sana mchungaji. Tumeshukuru. Ningetaka kuchukua nafasi hii niweze kuwatambulisha jamii ambao wamefanya tuwe hapa, kwa sababu tumekuja kwa ajili yao na kwa sababu wametoka pahali mbalimbali. Ni vizuri wakati mwingine, kwa sababu siku hizi hatuna zile picha zilikuwa zinafanya tutambue watu wa jamii. Kwa hivyo ningetaka kuchukua nafasi hii tukianza na mzee Ithewa Jacob. Ithewa Jacob, mzee ni uguka haha mbere bere. Mumagarie mzee oke haha mbere. Eni. Muthuri uyu ni wa Ithewa Jacob. O hau ndaronekana wega please. Urehare haha mbere bere wega. Ucio ni wa Ithewa Jacob. Rekei tumuhurire makofi mega tafadhali. Nimesema kwamba huyo ndiye mzee ambaye ameachwa na mke wake, na kwa hivyo huo ndiye babake Jacob. Oarugamite o hau ciana icio ingĩ cianyu rĩu Jacob no ciũke nigetha tumari recognize. Okokai umirai hau tafadhali. Isaac Kerie, oya guoko gwaku iguru, kinyuke ikinya rimwe mbere na family yaku. Me handu akerie. Aya mundu imira andu ake makoimira we, mutiimire nigetha twike kaundu kau na ihenya. One oguo. Kinyuke ikinya rimwe mbere kerie na family yaku. Very good. Hau na mutumia wake na ciana. Nĩ mathira kana he maroka kerie. Arauga ati no hari angi. Kerie arauga andu ake ti athiru. Na hindi iyo andu a family yake arie roimira. Nake Sarume eharagirie. I think you are now okay. Very nice. Ucio ni kerie na family yake. Thank you muno kerie. Thank you very much. Sarume Jerry. Na mutigathie kunene mucokanire haho guo kando haho twarike ninyi mugacoka guo. Sarume andu a Sarume meku. Sarume kinyuke ikinya rimwe mbere ya ciangi. Ikinya rimwe mbere ya ciangi. Andu a Sarume please. Na muthuri wake agioka na ciana ciao. This is very good. Aya ni andu aria turehete mathiko ni wega tumamenye na ni twamona. Thank you muno Sarume na family yaku. Thank you very much. Peter Kewara, shokai mweno uyu, okai haha. Peter Kewara. Na ihenya Peter Kewara. No ri otari na andu akanjira nie ndi uguo ranyona mwathani arogocu. Kuri andu makoragwo to nginya okorwo na andu na nitwitikirie uguo muturire-ini. Ucio ni Peter Kewara. Muhurei makofi hamwe na family yake. Arumireirwo ni Recho Wanjiru. Recho Wanjiru, ukaha please. Thank you na family yaku. Thank you. Ucio ni Recho Wanjiru na family yake. Inyu muri Recho. We inywe muroka he Recho. Acio na tutire hamwe. Jacob Muigai nake na family yake. One oguo. Very good. Thank you Jacob na your family. Ucio ungi ni David Mburu. David Mburu na family yaku. All right. Thank you. Muhurei makofi onake na family yake. Ucio ungi etagwo Sarah Janju. Arumirirwo ni njamba igiri hau wi. Marauga fanya fujo uone. Nona tuthuraku tunge engineer. Wajiraga horo wa tuthuraku. No atuona. Na riu wa mwisho ni Rebecca Wambui na family yake. Very good. Bas, riu marugamite haho othe uguo mari. Hura biceo. Dadi uka. Coka mwena uyu dadi. Muteithiririe bio. Oke hau. Muteithiririe oke hau. Kahora. Hurai muthuri ucio makofi mega. Ni mwana wera uria muthuri ucio arutite.
Wow, thank you very much. We, mundu wa kamera. Iyo nĩ iria ciĩtagwo ihũragwo iteragwo 1 2 3. Thengio mũno ikarai thĩ. Maũrai makobi mega magĩikara thĩ tafadhali. Hena mũrata wa Jacob ũrutaga kũrĩa Equity Bank Supreme wĩtagwo Sami Karano. Are you with us? Sami Karano? Sami Karano, are you with us? Bas, ndiramuona. Rĩu tauma hau. Ngwenda tũtonye mĩario-inĩ na tũtonye mwena ũyũ wa administration. Nĩ ũndũ ũcio ndenda kũria assistant chief Bwana Mwaniki oke nigetha twĩtĩre cifo nigetha rĩu atongoraria me hau maheo kanya matũgeithie nigetha marĩkia gũtũgeithia tũtonye itĩna rĩu rĩngĩ tondũ ũguo noguo gũkĩrĩ. Ndanjia na assistant chief nigetha nake te chief rĩu tũnengerwo atongoria aya marĩkia gũtũgeithia rĩu no gũthiĩ tũgũthiĩ na mbere. Na nĩ ndĩrakena mũno tondũ nĩ njũĩ atongoria arĩa twĩ nao ona nĩ marona igongona rĩrĩ ũrĩa rĩhuana. Rĩrĩ nĩ magongona marĩa metagwo political race. Rĩu gũkũ ũngĩrehe ũteti ũtangĩkorwo ũratwĩra nĩ ũrekĩra thitima na nĩ ũrekĩra rami, ũngĩrehe ũteti no ũtũhĩtĩrie mũno tondũ nawe nĩ ũrona ũrĩa kwĩigĩte. Githĩ tiguo andũ aitũ? No rĩu nĩ tũkwenda atongoria aitũ matwarĩrie tondũ makĩrĩ maingĩ mangĩaria makĩrĩtie ũguo. Ndũhaice haha igũrũ mũtongoria. Kamero gaku ke. Murega inyuothe. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Daniel Mwaniki ambaye ninaitwa chief kata ndogo ya Chania sub-location. Pahali tuko ni Wendo sub-location, Thayo location. Kwa hivyo nachukua hiyo fursa niwaeleze ya kwamba nawakaribisha pahali hapa na mjisikie mko huru. Hapa mwenye anatawala anaitwa Sisilia na Gikungu lakini hawako, lakini unajua jirani ni lazima anapatia mwingine moto na serikali haiwezi ikakaa bila ya kufanya kazi. Yangu ya kwanza ni kupatiana pole kwa mwenda zake Madam Zipporah ambaye ni mama yangu, na pahali yeye huwa alikuwa naishi ni pahali karibu na ofisi yangu. Kwa hivyo nimemjua huyu mama yangu tangu nilipoajiriwa kazi, alipotoka pande ya Kamondo, na ninamjua akiwa mama mzuri sana, mama mwenye hekima na mashauri kila wakati. Na sababu sitaki kuongeza sana, yangu ilikuwa ni kuwakaribisha, ningetaka nimkaribishe Madam Chief ili aweze kuendeleza hicho kipindi kingine. Asanteni na Mungu awabariki tunapoendelea na sherehe hizi. Welcome madam. Thank you, Chief. God is good all the time, and that is his nature. Wow. Sir, Engineer Mbogwa, familia ya Jacob na ya mama wetu Teresia, wakaaji wa Bahati, wageni wetu wote, hamjambo? Hamjambo tena? Siwezi angalia kule wageni wakiwa pande ile, kwa hivyo tusalimiane tu hewani. Nataka kuwakaribisha Nakuru North. Hapa tuliko ni Kiamaina Division ambako tumeazima mahali pa kufanyia hii sherehe, lakini ma'am ni mkaaji wa eneo langu kwa sababu chief ameelezea boma lake liko pale karibu na ofisi yake. Tunasema ni asanti kwa Mungu kwa sababu ya miaka ambayo amempea mama, hata ingawa alikuwa anaugua akakaa na sisi. Hatukuwa na pengo wakati ule, lakini wakati huu ambako amepumzika ndio tuko na pengo, na ambaye anaweza kuliziba lile pengo ni Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo awatulize jamaa na marafiki na majirani ya mwenda zake. Nataka kuchukua fursa hii kumwalika mwakilishi wa ofisi ya our MP Linet Sami, dakika moja. Dakika moja tu. Asante sana chief, mawaziri, ma bishops na kanisa lote, wawakilishi wote
wa serikali na wakaaji wa Bahati. Hamjambo. Mimi naitwa Samuel Wagishu, nimemsimamia Mheshimiwa Irene Njoki. Hangeweza kuwa pamoja nasi kwa sababu sisi zote tunajua zile shughuli wajumbe wetu wako nazo, kwa hivyo tunamwakilisha, na pia ninajua ya kwamba pole zake zimefika, na pia ninajua tu manager wetu amechelewa kidogo, wako tu hapa. Ni kufika anafika, na ni vizuri chief akifika umpatie nafasi ya pungie watu mkono, kwa sababu alikuwa kazi nyingine akachelewa kidogo. Asante. Asante sana Samuel, yeye ndio mwakilishi wa ofisi ya MP eneo hili la Kabatini Ward. Nataka kumwakilisha our area MCA Bahati Ward ambako familia ya Baba Jacob wanaishi. Asante sana Madam Chief. Familia ya Mama Salome, Jacob na ndugu zake, our PS, my dear brother Engineer Irongo, na waombolezaji wote ambao mmekuja. Bwana Yesu asifiwe. Murega mutikieke ithie tu tondu maito na ngehota ndangehota na kugariurika. Bwana asifiwe sana. Majina yangu ni Grace Wabui wa Mwathi, na namshukuru Yesu kwa sababu ya asubuhi hii ambayo ametupa ya kuja kumpumzisha mama yetu. Wale ambao tuko hapa tunajua kwamba mama amekuwa ni mama mzuri, na kama vile Chief Moneki amesema alikuwa ni mama mwenye hekima nyingi, na alikuwa ni mama ambaye hana fujo. Sisi tulijuana naye wakati huu wa campaign, wakati nilikuwa naenda huko kwa dio hapo Scotty kwa sababu ya kuomba kura, na ngionane mutumia wa bata muno. Na ndirenda kumwira ati ihinda riri iritu rina family no ya endwa itu, ndirenda kumuririkania tu inyu mwiciana mureretwo ni maitu mwega na baba akamuonia njira cia Ngai, na gutire hindi mungieherera njira iyo. Koguo Ngai amurathime na mwike wega, tuthie na mbere na gutungata wira-ini wa Ngai, na tuthie na mbere na gutungata wira uria tuhe. God is good and all the time. Kwa familia hii ya Zipporah, our PS, I can see the MCA wa Bahati pamoja na all protocol observed. Mimi naitwa Collins, operation manager katika ofisi ya mbunge wetu Irene Njoki aka mrembo na kazi. Sina mengi. Nashukuru my colleague hapo ameongea mbele yangu, na yangu tu ni kusisitiza. Yes. Oh, pole. Thank you for that. Yangu ni kusisitiza tu, mheshimiwa angekuwa na sisi, lakini mnajua mambo ya bunge inaendelea. Na kwa sababu tulimpa kazi aweze kutusaidia, aende atafute matunda atuletee. Ya kwanza ameniambia nipeane rambirambi yake katika hii familia, na anajua ule ambaye ni mcha Mungu lazima watu wakuje kwa wingi waweze kushirikiana na hii familia. So yake ni kwa kanisa, kwa sababu mlimshikilia na yuko na nyinyi pamoja na wakati huu wa majozi, anawaambia pole. Ya mwisho nashukuru wa MCA kutoka Bahati wa Lilian ameongea kuhusu maendeleo, na mheshimiwa ameniambia tu niwakumbushe mlichagua mama wa kazi. Ameniambia niwakumbushe kwa sababu mambo ya barabara, na nashukuru PS wakati tulikuwa na hii mazishi, hii barabara ya kuja imeangaliwa, lakini mheshimiwa ameniambia niambie wakaaji wa hapa barabara ya kutoka maili 6 ikikuja Kabatini inawekwa lami, na amehakikisha tuweze kusaidiana na nyinyi mahali itafika hiyo ingine pia sukume. Ujumbe kwa wazazi, mumempa nafasi, anawaambia wa vijana wenyu waweze kuja. Mheshimiwa anapelekana college. Wapi huyo mwakilishi wetu wa hiyo ofisi? Yes, bwana Uncle Sam, tunamuitanga Samuel.
Yes, mkuje ofisi yetu iko pale Kabatini. Wale ambao wanataka kuenda driving, hairdressing, ambao wanataka kufanya catering na mambo mengine, mheshimiwa anataka kuwapeleka college. Mambo ya taa amehakikisha pale Kabatini inakuja kumalizwa, na ile ya Karonga najua inawaka. May God bless you, na pole sana kwa hii familia, tuko pamoja. Thank you very much. Thank you very much Collins. Na mnaporudi makwenu, tafadhali mpeleke salamu zetu kutoka Bahati Nakuru North Sub County. Thank you very much. God bless you all. Thank you, thank you. Tumpigie Madam Chief Florence makofi mazuri tafadhali. Asante sana Madam Florence. Dimenya gole agwathire macifu mothe magituika ni atumia. Otiga mwaneki mwathani arogoca. Nuru imajita kole agwito Njoro. Kole agwito Njoro ri governor ri etagwo Susan Kihika. MP witũ ri etagwo Kathathi ni mutumia. Na ni kule women rep. Cibu wa itora ritũ ri ni mutumia. Dio ri ni mutumia. Ona gwakwa kwi mutumia. Gwothe inyothe ni atumia. Tumenya gore hau hathire no maundu make ndukimenya uria guthiaga. Engineer Ngige ambaye ni wakera hapa Nakuru County, please. Engineer Ngige. Engineer Ngige tafadhali. Kwa sababu mnajua Jacob anafanya kazi na barabara, ndio sababu naona hata PS wa barabara ako hapa, kwa sababu hawa wote ni watu wa barabara. Kwa hivyo karibu sana Engineer Ngige, na ningetaka uje hapa useme jambo. Karibu sana Engineer Ngige, ningetaka uje hapa useme jambo. Okay. Ni mumenye ndiye uhoro wa protocol ni muranjira uyu aria kana atige kwaria, atige kwaria. Aya, Engineer Ngige wambe otige, wambe othi haria witherie wikumuthe wega. Oh my goodness. By the way, ndire muliro na chitago. Ndire ndiramwira. Aya, ni chitago Zakare wa Ndaro. Na nitugukite na wakwa. Jesu rugama ugeithia andu aya. Ucio ro hau. Na ni murata wa atetea. Joyce. Ati uke monekana wi muthaka uria njugaga. Ni ndimeraga uyu ni muthaka, ona haria mugaga ni kuroterwo. Ungiroterwo to uyu nduri muhenie. Yes, ukoha Joyce. Yes. Joyce agiukaga kwiriria haha, kwiriria haha. Ukoka hora ndukagwe. Ungigwana niwe undugagira ri nayo othe mariinuka kwao ri kurugirwo ndu. Okahora. Yes, uyu ni mutumia wakwa etagwo Joyce, na ni murata wa family ino nikio tukire. Na githe muti akimwana. Reke maigua rio geithanagia. Mwathani agocwo. Amen. Gitagwo Joyce wa Ndaro, na nikenete gukorwo ndi guku muthenya wa muthi. Jacob na mutumia wake na family ni arata itu, no cio oka na ndege na mutumia wake ni arata akwa, ona tia wa Ndaro muno. Ngai wa muoyo murathime. Nani wadunyire indo ciothe nginya arata ni wanjia kundunya. Ni sawa. Tiga kirato giakwa taugaga ni giake, indo icio ingĩ ciothe ni ciake. Ni ngoragwo kuria kwa Inoro. Saturday rucini ni ngoragwo kwa Inoro. Ndehaga program ya family. Ni maiguire ngitangatha. Ni igana manjiguaga. Kai kwaga andu nguconokai. Ni manjiguaga. Mwathani arogocwo. Thank you muno. Uguo na Saturday no mugathikiriria. Saturday no tukari uhoro wa mutumia na mwari. Uhoro wa mutumia na mwari. The mother daughter relationship.
na nitugikenaga ni undu wa kuheo kanya kau ni mwathani ni undu ucio ni ndacokia ngatho riu ndirerwo injinia Ngige ethambite agekumutha nake yanika akaniara riu uka ukare injinia Ngige riu uka karibu sana murai makofi mega aya ni aria marutaga wira na Jacob aya he mwana uretwo Wariara wina gathuti ka grey na ni kana ka miaka iri karatuika gatironeka haria kari getha na guko helicopter-ini nikuhuthiire nikuo kari. Asante sana bwana MC. Familia ya Jacob, our PS Engineer Bugwa, my colleague Engineer Irongo, viongozi wa kanisa na viongozi wa kisiasa ambao wako hapa, wananchi wa area hii ya Bahati, habari yenu. Bwana asifiwe. Mimi naitwa Engineer Ngige na MC amesema wakati nimefika sikuwa nimeng'ara vizuri, lakini sasa nafikiria mkiniangalia mnaona nimeng'ara, niko sawa. So asanteni sana kwa hii nafasi, na nataka kusema pole kwa familia ya mwenzetu kutoka ofisi yetu ya Nakuru ambao nafanya kazi ya kera. Tumekuja leo kushirikiana na nyinyi kumsirifia mama yetu. Tunajua hii mambo ni ngumu, tumepitia hapo rafiki yangu Bwana Gacheru, na tunajua si rahisi, lakini Mungu yuko, ndio alituumba, anajua kwa nini tuko hapa na anajua siku zetu ni ngapi kwa hii dunia. Kwa hivyo ikifika wakati huu hatuna budi ila kukubali vile Mungu ametenda, na tunawaombea Mungu awapee neema, awapee nguvu ya kustahimili hii maneno ambayo mnapitia wakati huu, lakini itaisha na kila kitu itakuwa sawa sawa. Kwa hiyo mkuwe na nguvu, muamini Mungu na atawapea mwelekeo na atawaongoza vizuri, na mkuwe na nguvu, na tunahimiza mkuwe na ushirikiano. Wakati mama ameondoka, tunajua ameacha pengo kubwa, na tumeona wakati mwingine wakati mzazi ameondoka tunaanza kuvurugana hapa na pale, lakini tunaamini vile naona Gacheru anakaa na familia yake, tuko na imani mambo yao itaendelea vizuri. Kwa hivyo hii pengo imebaki, ni sisi tumebaki, tutajaza. Tufanye ile kazi mama alikuwa anafanya, sisi ndio tutaiendeleza mpaka tumalize, na Mungu atatubariki. Na kwa hivyo tunashukuru, tuko pamoja na nyinyi wakati huu na hata baada ya hii maneno. Kwa hivyo tunashukuru Mungu kwa kila kitu. Sasa tuko na mwenzetu ambaye anaitwa Engineer Irongo, ambaye alikuwa anafanya kazi hapa kabla nikuje, na yeye ndio ametumwa na mkubwa yetu ambaye ni Director General wa Kera, ambaye anasimamia nchi yote, akuje amwakilishe na atupee message ya condolence ya kutoka ofisi yetu ya Kera ambayo iko Nairobi. Alafu tuko na mkubwa yetu Engineer Joseph Bogwa, our PS. Tunakushukuru sana kwa kupata nafasi ya kuwa na sisi, tunashukuru kabisa. Na usikie nyumbani hapa Nakuru, Nakuru kuna watu wazuri, wanapenda wageni, na ukifika hapa unakuwa mwenyeji, na ukipata kitu yote mzuri na kufurahisha hapa unakaribishwa. Hata unaweza kuamua ukuwe na goma ingine hapa Nakuru. Nakuru ni mzuri. Kwa hiyo karibu sana. Mimi kama mwakilishi wa Kera hapa tunafurahi kuwa na wewe siku ya leo, na Mungu akubariki. Kwa hivyo karibu sana Engineer Irongo. Asante sana bwana Ngige. Mimi nimeelezwa vile kidogo. Kwa muda mrefu sana nilikuwa engineer hapa. Nilikuwa niliokusia Ngige hiyo kitu ambayo amefanyia hapa mahali nimesimama. Kati yenu kuna wengi sana walikuwa kwa rosta zangu MCA. Kwa muda mrefu alikuwa kwa kamati yangu ya barabara ya Bahati, na wengi hapa mnaweza sema ile kazi tulifanya. Kwanza sana nilisema pole sana kwa familia ya Gacheru amba bwana Gacheru. Pole sana kwa kupoteza mama yako. Najua ulikuwa umpenda, mpaka nakumbuka the day before this happened, hiyo kazi Gacheru alikuwa kwa ofisi yangu na akaniambia kutoka leo utakuwa unaona mara nyingi. Kuna wakati utakuwa natoka naenda shughuli kumtumikia mama,
Nikamwambia hiyo hata karibu hapo kuniomba ruhusa. Tunajuanga Mungu mzazi, nakumbuka nikimwambia mzazi ni kama Mungu wako wa pili. So hiyo is a responsibility. You don't even have to feel sorry. Na tena ni sababu nilikuwa najua Gacheru kazi yake ni mtu ambaye anajua kupangilia kazi yake vizuri sana. Gacheru ndio anashikilia ofisi yangu ya supply chain, na ni ofisi ambayo ni very sensitive. Ofisi inataka mtu ambaye ako na wisdom nyingi, mtu ako na very high good skills za management, na Gacheru anaiweza sana. Na hata kama mimi sikuwa nimejua ambaye ametuacha, mimi nafikiri namjua kulingana na venye nimemwona Gacheru. Gacheru tumefanya na yeye kwa sasa kwa muda wa miezi kama 7 hivi, na nimekuja kumjua kama mtu wa bidii, mtu anayependa kazi. Nilifika kule, nilikuwa na ofisi kama hiyo hapa Nakuru, lakini nakwambia wakati nilifika pale nilipata ofisi ambayo iko na taratibu tofauti kidogo, na nikaona Gacheru kama mtu ambaye si mtu ako na ofisi ameshikilia peke yake, lakini ni ofisi ambaye amependa kazi yake. Nilikuja pale hata nikaelezwa ako na system ametengeneza, na ile naweza nikasema najua mmeachwa na mtu ambaye mko mmependa, mtu mzuri, na ombi langu kwenu ni yale yote aliwafunza muendelee kuyafuata, na hata kama ametuondokea mtazidi kuishi na yeye kwa wema wake. Sasa nimepatia speech ya DG ambaye hangeweza kuwa na sisi hapa, na nitawasomea. To the family of Mrs. Teresia Nyambura, messages of condolence to the family and friends of the late Mrs. Teresia Nyambura Gacheru. It is with deep sorrow that we write to condole with you following the death of your fallen mother, Mrs. Teresia Nyambura Gacheru, who passed on Thursday 15, 2023. Mrs. Nyambura is the mother of Mr. Jacob Muigai Gacheru, Senior Supply Chief Officer, Kiambu Region. As an authority, we extend our heartfelt condolences to the family, friends, and all affected by the demise of your beloved mother. In particular, we extend our collective hand of solace to our colleague, Mr. Jacob Gacheru. This is in cognizance of the fact that the loss of such a close family member following a short illness is a major setback to the family, and we therefore commit to remain by your side at this time. The Kera fraternity as a whole would like to assure you all that you remain in our collective thoughts and prayers. Our commitment to stay together at all times as a family remains unwavering despite this loss. The strength in unity that have seen us overcome great adversity over time remains our rallying point as an institution of which you remain a key member. It's therefore our pledge to stand with you throughout this misfortune and beyond. We encourage you to remain steadfast at this time as you mourn your mother and cherish the memories we shared with her collectively as a family. Her personal attributes and contributions in your lives in all aspects have now been passed on to you as part of our legacy, which we believe we shall uphold. On this vote, we present your entire family before the Almighty God in prayer supplication for divine consolation, strength, and institution calm this major setback and restore huge gap which Teresia Nyambura has left. May the Lord rest Mr. Teresia's soul in eternal peace. That is a speech by our Director General, Zipporah Nyambura Gacheru, who was not able with us here, but physically, but is here in spirit. Now, with that, I would want to invite our PS, my good friend, and the person who left me the office. PS Bogwa has known Gacheru more than I have known Gacheru. Mwikare mukinduraga tondu wa ndaro nendete kumonorize mundu mekwenda atiri tondu guku ni gwa kurinu na ndire ndirohwo kiremba riu atia mbweru. Thank you.
Nĩ tondũ wa watho nĩguo nani kwĩganithia na gĩthũngũ hanini gũtigagĩtuĩke pia o mũndũ ahe wake irio ũyũ ũngĩ agakĩingĩra. Ũcio tagwo nyina wa Mbũgua, nĩwe wahotire ngoro yakwa rĩrĩa ndarĩ mwĩthĩ na tũrĩte ũguo, na nĩ tũkire na mwanake wakwa ũnjĩrire akorwo nĩ Gacheru ndikũmũtiga na thutha wĩigua andũ aya megũkũ. Nĩ thengio na no tuma na andũ angĩ tũkanĩrie nao arata a Gacheru, twĩna Kamau na twĩna mũndũ ũgwĩtwo Mũirũrĩ, mũtikĩrũga mwĩvi andũ. Thank you. Itekwenda kũmũnogia ĩtĩkĩra ithome message nini. Condolence message from Engineer Mbogwa, Principal Secretary, State Department of Roads, Minister of Roads and Transport, to the family of the late Maito Zipporah Nyambura Gacheru. Na nĩngwenda gũkĩtĩa atĩ ngĩthoma message ĩno ndĩratĩa atĩ awa arĩ o haha mbere itũ. Ũguo ngĩaria ũhoro wa family ĩno nĩ ĩrĩa ĩtongoretio nĩ mũthuri ũcio wĩtagwo Gacheru. Tondũ njũĩ Gacheru ũrĩa wagwetwo etagwo Mũigai, aya mekwaragia mbere matirĩ rĩtwa rĩu. We join you to celebrate the life of Maito Nyambura, who passed on 15th of June 2023. She was the mother of Jacob Muigai Gacheru, who works at the Kenya Roads Authority in Kiambu region. This agency is domiciled in the State Department of Roads, where I am the Principal Secretary. The passing on of our mother is an unpleasant occurrence which takes extraordinary strength to handle. I want to express my deepest condolence and that of the State Department of Roads to the family and pray that you will stand firm for this terrible storm to pass. At 82 years, Maito Nyambura has not been spared the slightest arrows of life. She was a reputable farmer, an ardent Christian, a strong-willed mother who believed in good morals, remained positive and distinguished throughout her life. Every mother teaches her child to be strong always because she knows that one day she will be gone. Today is that day. So be strong, the family, and follow every good words which your mother taught you. Her life is a true testimony of Hilon's never sung in public. It is rare to find a woman like this who was devoted in her fellowship with God without neglecting any of her kids. I envy the diligence in the work of her hands even until her life of old age. Though her death is painful, I'm glad that she lived a fruitful life. Truly, the exit of a loving mother is too painful for words to heal. It takes the passage of time and acceptance that she left wonderful memories behind to be able to relieve of such agony, but with the help of our mighty God, you will surely make it. Death is an unavoidable visitor for every living soul. Honestly, words will do little to alleviate the suffering in your hearts. But I pray that you will take consolation in the truth that she was an exceptional mother or a woman, a grandmother, an auntie to many who lived in fulfilling life. The passing of Maito Nyambura has left many wondering why good people are in a hurry to part this world. The question could be difficult for one to answer, but the assurance is that she is in a better place. Be consoled with the words of God in Isaiah 41 verse 10. So do not fear, for I am with you. Do not be dismayed, for I am your God. I will strengthen you and help you. I will uphold
you with my righteous right hand. May the Lord bless Michael Zipporah Nyambura Gacheru's soul in everlasting peace. Amen. Engineer Bogwa, the PS. Itekwenda kumunonia itekera igwete miario minini gikaro ni gikianyu na ndirakena muno ni ugemu uria wi gikaro giki tondu uronania riri uria Jehova heanite kigongona iki kia mundu nitiguo uingi wa andu ni mbica njega muthuri uyu ugwitwo Muigai wa Gacheru mwaka uria urathirire twacindanaga nake guthi kurora aciari tondu ukaigua munene Friday ndire kuo ndirakinya na ikuru ona hindi ona nyumburagira wega kwao ni bahati no ndacokire kumenya bata uria wa mureha gikaro kia na ni tuturite twaritie uhoro wa thabari iyo ya maitu na ni ndiramenya wega awa na family yake nimekite uria mundu wa thi angika mundu nditiguo ni matirutite wira mwega wira ucio mararutaga ni muritu ni ndatigirwo ni aciari na Gacheru ni urumwe wa aria marugamire na family yakwa mena mutumia wake na nikio tugire ona gwikuritu kiwira no nginya tukinyithie maguru guku nikwenda kugweta kaundu kanini tondu message yakwa iri uhoro wa maitu na hii ni andu aingi na turi agikuyu manorirwo ni utauku wa ritwa riu maitu ni ciugo igiri inyitanitio igatuika kiugo kimwe ati riria wamurora uguo kiugo maitu kirambiriria na ma itu twi hamwe uguo family ino ikurugamite haya ya andu aingi mayao ehe mutumia uriku nituranyitana mayao ehe mutumia uriku nikio marauga ma itu uguo mutumia utura uria araturite na riria marutire akimarehe thino ambiriirie kumonia ma iria we oi nio Ngai amuteithetie mena muthuri wake magetikania nayo niti horo wa ma na nikio tuona gicunje kia 90 gatagati-ini kao mena mothio ma kurinu kana no ni ndona uguo niguo muona ona inyui niona ni nguonete ta ingiohwo nyumire haha riu tondu iyo nio mayao na mareretwo monetio mayao ni maitu uyu hurukite uria ungi no wega ukiririkana muini wa rwimbo mwathani njakira kanyumba kuu gwaku iguru niguo tuinaga uria andu marugita hita wa ndaro taina kora thiu njakira kanyumba kona-ini kuu iguru iruruini kia muti wa muoyo hotage kwĩimĩra kuria ndĩiguaga nyĩmbo ngĩinaga na thiomi nyingĩ njakĩra kanyũmba kũu igũrũ ikarathi amen rwĩmbo rũu nĩ mwarũnyitana ngoro cianyu na githĩ ndakĩhoyaga akĩrwo kĩ rĩu angĩkorwo nĩ karĩkĩte rĩ nĩ agĩthiĩte na kĩriga kweli nĩ athiĩte na kĩriga ũrĩa ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ ta rĩu ndĩrarora amwe twĩ haha amwe citũ nĩ rangi yakwo he mũndũ nguo yake nĩ yakwo rangi ĩrĩ ndĩku nĩ rangi yakwo aingĩ ta rĩu ũngĩmoria ũngĩmera tigĩrĩra ona mburoti ndĩgakorwo yonekete tondu gatagata-ini gaitu ni kuri imwe buroti ni ciorotetwo muthingi kungi ni mwenje nitiguo nyumba cia andu amwe twinao haha muthingi ni wikite atia ni wenjetwo aria angi nao mahiga merito nirorete gwika atia kugitwo turia waha o tukiaragia uguo tukiroranaga wega aria angi ao nĩ gũkĩte wega tiga haha kũrigĩrĩria wathukia injinia haha kwanjia gũtũrĩkĩria nyũmba twĩna injinia irũngũ hatinoka wega na we yaku ona ti kama ũgĩakiuga mburoti yaku nĩ ta itũ ya process. Thank you very much. Tupigie injinia makofi mazuri tafadhali.
Thank you very much. Nitodo watongoria cio. It is very encouraging when you find that people who spend a lot of time with you during the day can also find time to come and condole with you when you are also deserving the same. Thank you very much indeed. For showing up in this, this beautiful event. Rugano, nigetha twaronerwo rugano tuhote guthie na mbere na uhoro ucio ukiri mwega. Ngai tuthomerwo rugano nigetha tuhote guthie na mbere. Njoroge Kiwara. Rugano rwa mutigaire Zipporah Nyambura Gacheru Buciaro. Mutigaire Zipporah Nyambura aciarirwo Ijabi. Mwana wa gatatu wa atigaire Peter Kiwara Gicheha na Wanjiru wa Kiwara. Maciaranĩirwo na mutigaire George Mburu Ngoro Gathugu Kiwara, mutigaire Francis Njoroge, mutigaire Joseph Mwaura, Emmanuel Mureithi na Patrick Kimemia githomo. Mutigaire Zipporah Nyambura ambĩrĩirie gĩthomo gĩake mwaka-inĩ wa 1955 cukuru-inĩ wa Mutunguru Primary, Gatondo North, na akĩrĩkia kĩrathi gĩa kana mwaka-inĩ wa 1958. Thutha ũcio ndahotire gũthiĩ na mbere na gĩthomo gĩake, no agĩthiĩ na mbere gũtaha maĩ na kunango. Mutigaire nĩ akũrire mwana mwathĩki na mwĩnyihia. Kanitha. Mutigaire Zipporah Nyambura nĩ mendanire na mwendwa wake Johana Gacheru Gĩthakwo wa Kĩarie na makĩhikania mwaka-inĩ wa 1961 na mũtugo wa Ũgĩkũyũ. Nĩ matana Joyce Wangari, David Mburu, Sarah Njanjo na Rebecca Wamboi. Wera. Mutigaire Zipporah Nyambura kuma mũtumia mwĩthĩ arĩ mũrĩmi na mũhũri biacara ya kwendia indo cia mũgũnda thoko-inĩ ngũrani ta Njoro, Nakuru na Mogotio. Wĩra ũyũ arutaga magĩikara itũũra rĩa Kamũndũ mwena wa Banita. Mwaka marĩ kũu nĩ arutaga wĩra wa kũrĩma na ũrĩithia wa mahiũ na kwendia indo thoko-inĩ ya 2008. Mutigaire nĩ macokire magĩthamĩra itũũra rĩa Karũga Bahati, Nakuru County, kũrĩa athire na mbere na wĩra wa ũrĩmi nginya kũhurũka gwake. Gũikarania na andũ. Mutigaire Zipporah Nyambura ararĩ mũtumia mũkeni na mũtana. Ũtana wake ũrahutĩtie andũ aingĩ o hamwe na ciana ciake. Ndwari. Tiga mathĩna ma mwĩrĩ marĩa makoragwo mũndũ ũkagũrĩ-inĩ, Mutigaire Zipporah Nyambura nĩ aratũrĩte ena ũgima mwega wa mwĩrĩ no kũrĩ mweri wa ĩtatũ mwaka wa 2023 mathaa ma hwaĩ-inĩ nĩ akĩhurũkio nĩ Mwathani ena ũkũrũ wa mĩaka 82. Nĩ ati ciana ciake 9, tũcũcũ 30 na tũcũkũrũ 11. Nĩ Mwathani waheanire Zipporah Nyambura Gacheru ya 1941 in Zabini Village, Nyandarua County. She was the third born child of the late Peter Kiwara Gicheru and the late Wanjiru Kiwara. Her siblings are the late George Mburu, Ngoro Gathugu Kiwara, the late Francis Njoroge, the late Joseph Mwaura, Emmanuel Mureithi, and Patrick Kimemia. Education and early childhood. The late Zipporah Nyambura joined Mutunguru School in Gatondo North in the year 1955 and completed her education in class 4 in the year 1958. However, she did not proceed to intermediate level but continued helping a member of the Catholic Church where she was baptized the name Teresia in 1954.
Afterwards, in 1976, she joined AK Israel Church, where she became a very dedicated member. She served in various ministries in the church, such as our. She was also instrumental in teaching Christian values to young believers. She served the church with a lot of dedication. Marriage. The late Zipporah married of her Zipporah Gacheru and got married in 1910. Jacob Mugai, Joyce Wangari, David Boru, Sarah Nzazo, and Rebecca Wamboi. Work life. As a young married woman, the late Zipporah Nyambura was a farmer and a business lady selling farm inputs in different markets like Njoro, Nakuru, Mogotio. She did this when she was living in Bonita, Kamundu village. Later in the year 1974, they relocated to Molo, Moragania village, where they bought the land. Touched many people, including her own children. Sickness. Other than old-related health challenges, the late Zipporah Nyambura enjoyed good health until May 2023. On 15th June 2023 afternoon, the late Zipporah Nyambura rested peacefully and went to be with the Lord at the age of 8, called her to eternal rest. Glory be to his name. Amen. Blessed are the dead who die in the Lord from now. Yes. 14 verse 13. Asante. Thank you. Thank you. Muhuri makofi mega tondu tumia ararugama guthoma ithoma ria tigakurugama ararugamite na kirikaniro na ithuĩ tũramũthomeire. Araugaga nake wĩra agĩthiĩ Thank you, Joki. I want to give time for tribute because this family found it worthy to put down some tribute. Na tuina tribute ithatu na ya mbere ni ya ciana. Ukai inyuothe ciana cia maitũ Zipporah haha umwe wanyu riu atuthomere. Mwi haha please. Ukai. Ukai inyuothe haha representative wanyu uria winayo athome na inyuothe angi mukorwo mwi haha nigetha mukimumiririe. Thutha waya ĩrĩa ĩngĩ gũthomwo nĩ ya grandchildren nao megũka haha ũmwe wao atũthomere nĩgetha ũhoro ũcio ũhũthe. Mwĩkei please nĩgetha ũhoro ũcio ũke wega. Nĩ wega kũmwĩtĩkĩria mũtirĩ na mweke ũngĩ ta ũyũ wa kũmũnĩ mami wanyu, ũguo ũrĩa mũngĩenda no tũgerie mũno gwĩka ũrĩa gĩkeno kĩanyu kĩngĩiganĩra tondũ nĩkĩo tũkĩte nĩgetha tũmũmĩrĩrie mũgĩka ũguo. Mr. Boru, you are doing it? Ini gũthoma tribute ya maitũ na njĩtagwo David na mũkũnjĩtĩkĩria thome na rũthiomi rũrĩa nyandĩkĩirwo rwa Gĩthũngũ. Thank you so much everyone for being here today to celebrate the life and honor the memory of our beloved mom. To explain just how much our mother means to us, is one of the 100 and paid this tribute today. Our mother was one of the most loving, strongest, bravest, and kindest humans to grace this planet. To be the people we are strong, men and women alike. She meant the world to us, and I mean everything and more than the old words. Our mother was the best mother Our mother was the best mother anyone could ever ask for. She was a hard-working woman, and she truly and gracefully passed this value to us. Na Burundi ndamenya andũ aingĩ arĩa mathomaga tribute mathomaga na Gĩthũngũ na akorwo mũndũ ũrĩa ũkuĩte ndaraiguaga ka mũndũ akua athomaga Gĩthũngũ rĩmwe nĩ mũrĩ mwana ũguo na nĩ mweka wega mũno mũno Jacob tondũ inyuĩ mũtinarĩria maitũ tondũ mũndũ ũkuĩte ndaiguaga mũndũ ũkuĩte ndaiguaga tigai kwara arĩa makuĩte matiiguaga twarĩria ithuĩ. That was a wonderful tribute. Ũrĩa andũ acio makomi mega tafadhali.
We, waku gwakorwo grandchildren mathondekete kwarĩria cũcũ wao. Ũkai tũcũcũ, mũthembe tribute. Na Ruth, ũkai inyuothe tũcũcũ. Please hurry up, all the grandchildren. Nĩtũrathiĩ tũkĩraga andũ tondũ no wega gũthomithia na atungatĩri wenzangu me harĩa. Ũkristiano-inĩ tũtiaragia na andũ arĩa makuĩte. Rekei tũthomithie andũ kwaragĩria andũ arĩa maraigua. Tell us the goodness of the person we are burying. Nowe mwene mũtige kũmwarĩria. Tondũ tũtaraigua, ona mũngĩ, korwo nĩ araigua nake no agĩcokie oike kũrai makobi. Thank you. Wow, na mũgemete mũno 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 mũno. This is good. So one of you to read the tribute on behalf of the rest. Dear Church, it's hard to believe that you are gone forever. In our memories, we still have you, since the touch or your healing hands still seems so fresh. We believe much in your prayers to us, since they were gateway for good things in our lives. Much more, your smile and a generous heart could always gather us around you. In your sparkling eyes, we found both hope and courage, especially when you shared to us nice stories. Shine on your way, Shush, and may the loving Lord keep flowers blooming on Shush Grove. Your warm, open hands to embrace us give us hope and strength to face his tough world. You truly were a special person and a woman of integrity who from your traits we have learned Mark. Let me start. Dear Shush, it's hard to believe that you are gone forever. In our memories, we still have you since the touch of our healing hands still seems too fresh. We believe much in your prayers to us, since they were gateway for good things in our lives. Much more, your smile and a generous heart could always gather us around you. In your sparkling eyes, we found both hope and courage, especially when you shared to us nice stories. Shine on your way, Shush, and may the loving Lord keep flowers blooming on truth graves. Grandma, your warm, open hands to embrace us gave us hope and strength to face this tough world. You truly were a special person and a woman of integrity who from your traits we have learned who we should be. Your life was full of good deeds. Your smile made the world shine for our 7 handshakes. You made our holidays so busy and so interesting that we could even cry when we were old. You assured us of the benefits of trusting God and obeying your parents. What we are hoping is you keep watching out over us from your palace, because we would really miss that for sure. Listen in the same angel that whispers to you that you have chosen his choice over our joy to be comforting us grand. We would take long shows to accept that though we loved you so much, heaven was the best place for you. You have surely fought a good fight, and we know that God has made you receive the heavenward prize for winning the family faithfully. Now you have gone to the celestial city in the beautiful gardens of heaven, where your hard-working hands will find a rest.
We can shed tears because you have gone, but again, we can smile because you live with us. Oh, we wish heaven could be having visitors hours. We would visit all the day long in an eternal palace where there is no period, nor dropping in. Is where we wish that someday we shall find you there. Rest well, grant you meet again. We love you so much. Thank you. Maureen, makofi mega. Thank you for the interest of time. Thank you very much. Thank you, thank you, thank you so much. Thank you. We want now to invite the daughters-in-law. They also have a tribute. The daughters-in-law have a tribute. Let them also come and give us the tribute. Thank you, thank you. Those are the grandchildren. Maureen, makofi mega tafadhali. Koresha nesho makofi mega. The daughters-in-law, please yokai. Nakorohe sons-in-law, nimekwenda guka nao ukayo na inywe. Andora maikete kana makaikania muci ucio mutioke na ni ihinda ryanyu. Aria maikete kana makahikania muci ucio ni mweke wanyu. Nitorenda kwira andu aria twinao that our mother-in-law was a wonderful, godly lady who always wanted to please God in all that she did. She embraced her children, grandchildren, and great-grandchildren with great life. Never a day would she allow us to feel faint. She would always encourage us and keep us strong. We will forever appreciate her welcome for us in the family. Dear Mom, we shall forever miss you. Blessed mother-in-law. Hey, Maureen, makofi mega. Thank you very much indeed. Ndĩrenda gwĩtĩkĩria Mr. Mbio oke haha na ihenya nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai na njĩra nguhĩ tondũ andũ aya ningĩ tiwega mathiĩ. Karibu. Thank you. PS, all protocols observed, na kandida Roman na munene witu wa pastor for LCC ndari hamwe na ithui nĩ tondũ wa maũndũ mahutanĩtie na wĩra. Koguo nĩ tũkwenda kũrehe condolences icio andũ-inĩ ha kanitha. Nĩ tũkwenda kũigua kiugo kĩa Ngai rĩu mũthiro gũtũrehera kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũtũrehe ndagĩka nini tondũ nĩ tũrarora mathaa marĩa twaheo nĩ kanitha na nĩ twaya kanitha tũkorwo tũrĩhokeku nginya harĩa mwatwĩra tondũ itigarĩte ndagĩka nini. Nĩ tũkwenda kũ-request ona tũtikũina rwĩmbo, tũkwenda kũ-request mũhunjia witũ kuma kanitha kũrĩa gwĩtagwo Post Palace Malindi Church, Post Palace ĩrĩa ĩhutĩtie Mombasa, Taveta na kũrĩa Malindi, Pastor Paulo Gaho ĩtĩkĩra tu tondũ wa mahinda thĩinĩ wa ndagĩka 10 tũrehere kiugo kĩa Ngai na nĩguo tũnengere kanitha. Karibu ndungata ya Ngai. Rekei tũmũ-appreciate na makofi. Bwana asifiwe. Bwana PS na administration ĩrĩa ĩ haha na family ya Mzee Gacheru inyuothe Paulo Gaho na ngoragwo Malindi na family yakwa nĩkuo tũikaraga na tũgĩtungata kanitha itũra rĩu rĩa Mombasa na Taveta na Malindi na nĩ twendete Ngai na nĩ tũragĩkena nĩ Jesũ nĩ ũndũ wa wĩra wake mwega. Mwathani arogocwo. Ndinoka na mũtumia wakwa tondũ ndĩraumire Malindi Hawaii na nginyire ngũcokera makĩinũka mũndũ gwake. Mwathani arogocwo. Ngũthoma ibuku nĩgetha thiĩte ũrori wa mũthia tũmĩaka tũngĩ tũnini twahinga
nĩngagera njĩra ĩrĩa itagacoka kũhũndũka. Amutume akatungi tũnini twahinga, nĩngagera njĩra ĩrĩa kũhũndũka. Mwathani arogocwo. Mũthuri ũgwĩtwo Jacob nĩ mũrata wakwa mũno, na tũtũrĩte twĩ ndugu na bamĩrĩ yake na bamĩrĩ yakwa, na tũgagĩkenera Ngai hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa ũndũ tũgakĩnyitanĩra, na nĩkĩo gĩtũmĩte tũke nĩgetha tũmwĩkĩre hinya nĩgetha tũhote gũthiĩ rũgendo. Ngai tũhoe. Mwathani mwega na mũtugi, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩtwenyihia harĩwe, tũtaũrĩre kiugo gĩaku tũkũmenye wega, rĩĩtwa-inĩ rĩa Ngai na Roho na Jesũ mũkũũri witũ. Nĩndathoma maandĩko na ma Ayubu tondũ nĩtũmũĩ wega, nĩ mũthuri ũrĩa wehokekete na wonetwe mwega mũno mbere ya Ngai, na gũkĩgĩa kanya akĩhoya rũtha na agĩtharĩkĩra mũndũ ũgwĩtwo Ayubu, na nĩonire mathĩna maingĩ mũno. Rĩu ciugo icio ndathoma thĩinĩ wa 16 auga atĩ amũtume akatungi tũnini twahinga, nĩngagera njĩra ĩrĩa itagacoka kũhũndũka. Ũguo Ayubu nĩonete harĩa arathiĩ, nĩonete harĩa erekeire gũkinya, o ta ũrĩa PS ekwaragia. Atĩrĩrĩ, tondũ ũguo onete nĩkĩo rĩu atũmĩaka tũngĩ twahinga, no tũtanahinga-rĩ rĩngĩ nĩwe ũrĩruta wĩra ũrĩa ũrĩcoka kũrĩkĩrĩra gwake. Ũguo arutwo rĩrĩa marĩkirie kũigua ũhoro na kĩrĩa kĩarĩ ho, Jesũ marĩria marĩkia kũigua, makĩinũka mũndũ gwake na ũrĩa ũngĩ gwake. Arogocwo Mwathani. Na ũhoro wa kũinũka nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ acokaga kũrĩa oigaga gũkũ nĩkuo mũciĩ, akoiga gũkũ nĩkuo gwakwa, gũkũ nĩkuo nĩmaga, gũkũ nĩkuo njakĩte, gũkũ nĩkuo gwĩtagwo gwakwa. Na mũndũ ona angĩthiĩ kwene, ona heo irio njega, ona heo ũtũũro mwega atĩa, no ũrĩigua akiuga na rĩu nĩngwenda kũinũka. Ona maitũ ta ũyũ wĩna ciana ironeka nĩ ithiĩte wega, ona rĩrĩa araciaraga kwao kana rĩrĩa athiĩte kũrĩo, no nginya arakinyaga hĩndĩ akoiga na rĩu niĩ nĩngwenda kũinũka, nĩngwenda gũcoka mũciĩ. Arogocwo Mwathani. Rĩu ũhoro wa mũndũ kũinũka gwake nĩkũringanaga na ũrĩa ekĩte thĩinĩ wa itũũra rĩake kana thĩinĩ wa mũciĩ wake. Gwĩkorwo rĩngĩ kũrĩ nĩ hĩndĩ ya kũrĩmwo na ndarĩmaga, mũndũ ũcio na rĩrĩa gũkagethwo we ndakagetha. Ũguo andũ nĩmakoigaga na mũgũnda wa ng'ania, na mũciĩ kwa ng'ania nokuo kũiguĩkaga mbu, nokuo kũiguagwo ngũĩ, nokuo kũiguĩkaga mathĩna, tondũ rĩngĩ nĩakoragwo gwake ndabangĩte na mũbangĩre ũrĩa wagĩrĩire. Na tondũ mũndũ nĩekũinũka gwake-rĩ, egũthiĩ gũkora o ũrĩa maũndũ make amabangaga. Rĩu nĩ tũrĩ na njĩra tũthiaga, nĩ kũrĩ na rũgendo rũrĩa tũbangĩte ithuothe twerekeire. Na thĩinĩ wa Johana 14 yugaga ndathiĩ kũmũthondekera handũ. Nĩ Jesũ warire kiuga mũtigatangĩke ngoro, tondũ nĩngũthiĩ kũmũthondekera handũ. Arogocwo Mwathani. Na mũciĩ ũcio ti ta ũyũ witũ, tondũ mũciĩ witũ wa gũkũ nĩ ũrĩ mathĩna, nĩ ũrĩ moritũ na nĩ ũrĩ mĩrimũ, na nĩ ũrĩ mathĩna matiganĩte. No nĩ kũrĩ kũrĩa twĩrĩgagĩrĩra ngoro citũ irongoragia gũgakinya ũthamaki-inĩ wa mũthamaki Jesũ. No arĩa magakinya ti othe, o tiga arĩa mekaga ta ũrĩa ithe witũ endaga. Arogocwo Mwathani. Na hĩndĩ ĩrĩa mũciĩ kwa mũndũ gwĩ kwega, onake nĩaiguaga akĩkena rĩrĩa arainũka kuo. Ta rĩu kũrĩ mĩciĩ rĩngĩ mũtumia ndegũcoka kuo, tondũ nĩgũtigirwo ngũĩ kana nĩgũtigirwo maũndũ. Ona kũrĩ ciana ciathamire mũciĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa monire, na rĩrĩa rĩngĩ maugaga nĩ mainũka-rĩ, o matigagwo makiuga gwitũ nĩ kwaharaganire, gwitũ nĩ gwathũkire, gwitũ nĩ gwekire ona. No arĩa kwao gwĩ kwega maugaga nĩ ndainũka mũciĩ, agathiĩ agakenerwo na agekwo maũndũ mothe mega, tondũ nĩ gwake mũciĩ arainũka. Makĩinũka mũndũ kwao na ũngĩ kwao. Ona rĩrĩa tũkuma tũinũke-rĩ, mũndũ wa Ngai,
nĩ kũrĩ maũndũ marĩa marũmagĩrĩra mũndũ na nĩ twĩrĩgagĩrĩra atĩ nĩ tũkona ũthamaki wa igũrũ kũrĩa mũciĩ witũ arĩ gĩtũũro gĩa tene na tene. Ona tũngĩtonga kana tũtheremere gũkũ thĩ, indo icio nĩ igakinya hĩndĩ ikinye mũthia wacio na iriganĩre, no nĩ tũgatonya itũũra rĩrĩa rĩtagwo itheru. Arogocio Mwathani. Njugo thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 21 mũraini wa Ngai yugaga atĩrĩrĩ atĩ nake nĩakamagiria maithori gũtigacoka kũgĩa kĩeha kana gĩkuũ kana ruo, tondũ ciothe nĩigakorwo cieherete. Ũguo mũciĩ wa thĩ ĩno nĩũgathira, mũciĩ wa gũkũ nĩũrĩkaga, ta ũrĩa wa maitũ ũrĩkĩte, ta ũrĩa wa maitũ ũrĩkĩtie gũkinya mũthia. No ithuĩ nĩtũrandĩka rũgano rwitũ, na mũndũ nĩandĩkaga marũa make rĩrĩa rĩngĩ nĩakoneka ũrĩa ahana. Maitũ tondũ nĩainũkĩte-rĩ, kana nĩahurũkĩte-rĩ, andũ aya othe mokĩte, angĩ ona matirĩ mamuona, angĩ ona matirĩ mamũigua, no tondũ mũndũ nĩanyitanĩte na andũ a bamĩrĩ ĩyo, onake akaigua nĩekũhutio nĩ ũhoro ũcio, akaigua nĩekwenda gũthiĩ anyitanĩre na bamĩrĩ ĩyo, hĩndĩ ĩyo mararĩra, hĩndĩ ĩyo maracakaya, hĩndĩ ĩyo maraigua ũũru. Na andũ a itũũra nĩo matũmaga kũmenyeke kana mũndũ ũcio ena igweta rĩega, ena wĩra mwega, kana ena rĩĩtwa rĩũru. Arogocio Mwathani. Tondũ mĩkĩrĩngĩ ya andũ Mwathani nĩ ũndũ ũyũ mũndũ wa Ngai, andĩka marũa maku wega na ũikarage na andũ a itũũra wega. Nĩ kũrĩ andũ maciaranĩirwo, kana nĩ kũrĩ andũ a mũndũ ũcio, nĩ kũrĩ andũ moyaine, nginya ũkonana nĩ mathiko nĩ kũgagaire, tondũ mũndũ ũcio nĩaronania nĩagagaĩtie gwake mũciĩ. Arogocio Mwathani. Wĩmenyerie kwandĩka maũndũ maku wega, nĩgetha ona andũ arĩa makaigua ũrĩa kwahana ta rũgano rwa maitũ-rĩ, nĩmagoka gwĩkĩra ũira. Haleluya. Andũ aingĩ nĩmathiaga mathiko no rĩngĩ athiaga kuona kana nĩma mũndũ ũcio wakua nĩ ũrĩa wamũtunyire mbeca, ĩtwo nĩamũkombire ndamũrĩhire. Ũngĩthiaga kũrora kana nĩ ũrĩa ũtarĩhire iria, ũngĩthiaga kũrora kana nĩ ũrĩa wamwĩrire ciugo njũru, ũngĩ nĩ ũrĩa mahakaine mũgũnda, matirĩ maranĩria tondũ nĩ kwagĩire thĩna, nĩathiaga gũkonibamũ kana nĩakua. Ndiũĩ kana hihi nĩagokie mũhaka kana nĩarũke kana nĩeke atĩa, no nĩ atĩrĩrĩ, makĩinũka mũndũ kwao na ũrĩa ũngĩ kwao, tondũ nĩ ũkũinũka gwaku-rĩ, mũndũ ũrĩa mũrigainie-rĩ nĩ mũyaine wega. Haleluya. Agĩcagi nĩegega, ithuĩ taũni mũtigatũrie mũno, tondũ ũyũ nĩmumĩte mwena mũna, ũyũ umĩte mwena mũna, ingĩ nĩ mũrotirigainie kana andũ magakombora nyũmba, acio no twage kũmatindĩrĩra, no na kũrĩ acio-rĩ no wega kwĩiguithania na andũ arĩa mũrigainie. Arogocio Ngai. Andĩka marũa mega mũndũ ũyũ, andĩka marũa mega megũthomeka, reke andũ makaragia ũhoro waku mwega, reke andũ magakũganaga nĩ wĩra mwega wanaruta, ona wainũka-rĩ tũtikagĩa nganja. Arogocio. Kwĩ mũndũ kugaga andũ mathiĩ mathiko makamũgana, no angĩ nĩ maroria ũyũ akĩingĩra nĩngũrigũka Jesũ arĩ wa kĩpendereo, tondũ ũyũ tiga mbara na irumi na hũhi, angĩ ona mametaga nyamandũrũ, no waigua andũ makiuga nĩarĩkĩtie wĩra, nĩguo nĩarĩkia, no wa gũkũ thĩ watigwo wĩna thĩna. Ngai arogocio. Ona tũrĩ andũ a kanitha wa Ngai, ona tũkĩrutaga wĩra hekarũ-inĩ, rekei tũikare na mũikarĩre mwega, andĩka marũa maku wega. Hĩndĩ ta ĩno wahurũka-rĩ, andũ arĩa makongana mahũthia wĩra nĩ atĩai, tondũ andũ nĩ marathiĩ kũndũ makagũmĩrwo nĩ rũgano mũno, magacemania mĩcemanio nginya ĩgakĩra. Mbere hĩndĩ ĩyo-rĩ, andũ maraigaga andũ arĩa mathiaga na kũrĩa rũgũrũ kũraya nĩo maikaraga ciumia igĩrĩ, ũmũthĩ ũyũ ona Agĩkũyũ nĩ maraikara ona ciumia ithatũ. Ũhoro ũkĩrundire gũkĩrigire. Haleluya. No rũgano rwakorwo rwĩ wega, ona thikũ igĩrĩ mũndũ no rutĩrwo wĩra andũ marigwo goka, mũndũ ũcio araharagĩrĩria andũ karetaga andũ, makĩinũka mũndũ kwao, o mũndũ kwao. Rĩrĩa ũkũinũka mũndũ ũyũ gũkũ ũgatiga andũ magĩka atĩa? Ngai aromũrathima. Wow, thank you. Hũra kiugo kĩa Ngai makobi. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩega. Thank you mũno. Makĩinũka mũndũ kwao, na nĩ matwarĩkio na ithuĩ mũndũ gwake. Thank you mũno Paul. Ihinda rĩrĩ ndĩrenda tũhothe, tondũ nĩguo wega, nĩ tuoya mũhothi, na mũhothi ũyũ tũroya nĩ wa family, tondũ he handũ twathire twahotha,
Mũhunjia agĩkĩra na kĩondo, rĩu ũyũ nĩ wa bamĩrĩ. Na no wega tondũ angĩkorwo korwo nĩguo mekaga tũtirĩ na thĩna, no ithuĩ ũyũ nĩ wa bamĩrĩ. Atumia mwena ũyũ nĩheo cuka, nĩheo cuka ũmwe hau wa kũhothera. Kũhothera na ihenya, ũndũ ũrathira, tũhothe na ihenya tũtigĩre bamĩrĩ ĩno kĩndũ. Thank you mwarĩ wa ithe witũ. Nĩ heo ngĩ, ĩni ũyũ ũracoka. Thank you kana cuka ũcio waku. We nene, mũtiũke hau na Sami wa Kahaya, mũtiũke na Hosea David, please ũkai ũndũ wa na ihenya. Nĩ wa improvise, tondũ othe matihota gũgĩũka haha-rĩ. Nyitanĩrai ũcio, mũthiĩ harĩa mwena ũrĩa, thiĩ hau mwena ũrĩa harĩa kĩanda. We nyitanĩrai na ũrĩa, nake mũtumia manyitanĩre na ũyũ. We nene, nyitanĩrai na ũyũ, mũtumia manyitanĩre na ũcio. Nake manyitanĩre na ũyũ. Inyuĩ mwethiĩ mwena ũrĩa wĩ kanitha, thiĩ mwena ũrĩa wĩ kanitha mwena ũrĩa. Thiĩ na hau, na inyuĩ na hau. Na wayothe mwe mwena ũyũ-rĩ, maroka haha, moke marehe mũhothi haha. Hapa ndipo tunahosera. Tunahosera haha. Na mũndũ ũkwenda kũhotha na thimũ, namba ya thimũ nĩ 079 000 ona mũtakĩrutĩte thimũ gũkĩhotha atĩa. Harĩa amwe mahothere harĩa, arĩa angĩ harĩa, arĩa angĩ haha. Ũkĩrai, ũkai mũrehe mũhothi. Mũtirĩ kũmũthuthĩra, mwendaga gũthuthĩrwo nĩguo mũhothe. Ũmũthĩ ũkai, mũtarĩ athuthĩre. Ũkai. Mũndũ wothe ũkwenda kũhotha, ũkai. Haha nĩho tũrahothera. Arĩa angĩ matware harĩa, na arĩa angĩ matware harĩa, please. Rekei twĩke ũguo na ihenya. Handĩkĩtwo wĩkage arĩa angĩ ũrĩa ũngĩenda gwĩkwo. Korwo nĩwe wĩna igongona ta rĩrĩ, ona ndũngĩthũra gũtigĩrwo cukari nĩ andũ na arata mokĩte othe, ĩka ũguo wendaga gwĩkwo nawe. Do unto others what you would have them do unto you. Amwe marehe haha, arĩa angĩ matware harĩa, tũrĩkie ũhoro ũcio, tũnengere kanitha tumagare. Ndona nginya Bishop wĩtagwo Ezekiel Mũrĩgĩ, ndigũkuonete njamba yawa. Thank you mũno Bishop. Leo tũtingĩrĩra na Joshua wa gwaka mũndũ, tondũ mũhothi nĩ mwega, bamĩrĩ tigwĩkĩnyua cukari. Rekei tũhothe. Namba ya thimũ nĩ 0797 000 377. Ĩyo nĩyo namba ĩrĩa tũrahũthĩra 0797 000 alafu 377. Nĩkũruta rĩtwa David Mbio. 0797 000 0790. We mũtithikĩrĩrie wega. 0790 000 377. Nĩkũruta rĩtwa David Mbio. Narua, nĩkwenda tũrahotha please. Twarĩkanĩra wĩke andũ arĩa angĩ ũrĩa ũkĩenda gwĩkwo. Mũtirekange, tũrĩkangie twĩna kanitha. Umĩra na mũhothi waku, twara na mũhothi ũyũ nĩ wa bamĩrĩ. Nĩgetha ona na namba no yo ndagweta 0790 000 377. 0790 0377. Rĩtwa nĩ David Mbio. Mwega na nĩwagĩrĩire, agũtirĩ ũngĩ ũhana tawe, wĩkĩte wega. Ndĩrenda kũria na gĩtĩo kĩnene Archbishop Apollo Gacheru, tondũ nĩ ũkire ũke ũhoere bamĩrĩ ĩno
wa ukihoyagira muhothi uyu na family ukimahoere Ngai amwamiririe nigetha twanengera kanitha maundu macio mothe magikorwo marikite. Na we ore uroka kuhotha please wihike nigetha ukiohothe nigetha Archbishop Apollo ahoere family tondu niguo kwagiriire muno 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 muno. Archbishop Apollo agiukaga he murata umwe wa Jacob Gacheru oka kuma Othika etagwo Samikarano tukiumire hanini muthuri etagwo Samikarano niwe regional manager wa Equity Bank kuria Thika akoragwo kuria branch etagwo Supreme kuria andu macabagwo maikarite makinyuaga gacai na tu snacks riu ugagicabwo wega ta customer mwega na ni thengio ni undu wa guka mathiko Samikarano. Thank you very much. Tutikureka warie thaa ici Karano tondu ni ihinda ria kuhoera family. Thank you muno, we to appreciate. Thank you muno mama. Karibu sana askofu. Family haria my family karite haria riu kimahoera. Ngai tuhoe. Tukwatha Ngai ithe witũ na roho na Jesu Kristo mũkũri witũ. Jehova Ngai ithe maithe maitũ Ibrahim, Isaka na Jacob Ngai ndũraga ta ũrĩa ũtũire. Wĩ Mũrungu muumba andũ na maũndũ mothe nĩwĩkaga na ũthingu na ihoto. Twĩ mbere yaku Mwathani tũkĩte nĩ ũndũ wa wĩra mwega ũrutĩte haha. Ngai twagũcokeria ngatho tondũ oigire atĩ gũkena no arĩa megũkwĩme thĩinĩ waku na kĩrohe kuga nĩguo nĩgetha mahurũke mawĩra maritũ. Mwathani wa muoro ũgocwo. Mbere itũ Mwathani yatiga family yake yothe na ĩ mbere yaku Mwathani o harĩa mũndũ arĩ nĩũragĩa na ũhoro ũcio wa kũmuona. Na ithe witũ mwendwa nĩagĩte na ũhoro ũcio wa kũhurũka. Na rĩu tondũ nĩwe ũramaikaragia hĩndĩ ĩrĩa yothe ithe witũ marokaga gũkũ makamũkora. Nĩtũkwenda ũthiũ waku ithe witũ ũkoragwo hamwe nao nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa yothe mabatara marĩa mothe marateithagio nĩ nyina wao kagĩa na ũhoro ũcio wa kũmateithia. Mabata marĩa maragĩa na ũhoro ũcio wa kũhingio ithe witũ nĩ nyina wao kũrĩ ithe witũ na mũthuri wake na maũndũ marĩa mangĩ me mothe ũgĩe na ũhoro ũcio wa kũmũiganĩria. Rĩu ningĩ ũmaikaragie na ũmamenyagĩrĩre na tondũ nĩmarutĩtwo ũhoro mwega wa gũtũũria ũhoro ũrĩa mwega nĩgetha tũgatũũrie nake bũrũri wa matu-inĩ nĩgetha ithe witũ matũũrie ũhoro ũcio. Nacio ndaimono ciothe na maroho mothe moru marĩa macokaga mĩciĩ hĩndĩ ĩrĩa ithe witũ wagĩa na ũhoro ũcio wa ũmwe witũ twagũthaitha nĩgetha matũme o gũtũma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩgetha Roho Mũtheru agĩe na ũhoro ũcio wa kũrigicĩria gĩikaro kĩu na bamĩrĩ ĩyo yothe ona arata ake othe ona makanitha marĩa mothe ithe witũ akorwo akĩgĩa na ũhoro ũcio wa kũhunjania witũ o ũrĩa wothe aragĩa na ũhoro ũcio wa kũruta wĩra ithe witũ andũ acio magĩe na ũhoro ũcio wa gũteithĩka tondũ ũteithio wothe nĩguo ũragĩa na ũhoro ũcio wa kũmũnengera na ararutaga wĩra ithe witũ mũgĩte na ũhoro ũcio ithe witũ wa kũmũtuga ũtugu ũcio reke ũtũũre ithe witũ bamĩrĩ-inĩ ona kanitha-inĩ ona itũũra-inĩ ona bũrũri-inĩ kũrĩa guothe atũũrĩte. Ĩtĩkĩra gwĩka ũndũ na kwenda tondũ wĩ mũtugi na wĩ mũigua tha na nĩtũngĩgũthaitha tondũ kũrĩa athiĩte nĩ kũrĩa ithe witũ ũratwĩrire atĩ ndũkagĩa na ũhoro ũcio ithe witũ wa gũtwĩtĩkĩra ũthamaki-inĩ waku twatũũra twĩ thĩinĩ waku tondũ akwĩte thĩinĩ waku. Reke ona ithuĩ ikinya rĩu akinyĩte tũkagĩa na ũhoro ũcio ikinya rĩo na tũgatũũrania kũrĩa tũtagatigana tene ona tene. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na roho na Jesu Kristo mũtũũri witũ. Mũthingi thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu mbere itũ nĩ harĩ ithe witũ kĩheo kĩrĩa gĩothe ithe witũ kĩagĩa na ũhoro ũcio wa kũrutwo nĩ ndungata ciaku matinaringĩrĩrio maruta mĩendeire na ngoro ciao ciothe na wetĩkĩra kũgĩa na ũhoro ũcio wa kũmarathima na ũgĩe na ũhoro ũcio wa kũmakĩrĩrĩria nĩgetha ona hĩndĩ ĩrĩa ithe witũ kũngĩgĩa na thĩna ũngĩ ithe witũ makahotaga kuona ũrĩa wothe megũteithia andũ aku tondũ ũteithio wothe uma guoko-inĩ gwaku na arĩa othe matambũrũkia guoko tondũ nĩo wamanyita njĩra icio ciao. Reke kĩrathimo kĩa Jehova kĩgĩe na ũhoro ũcio wa kũiyũrĩra na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na roho na Jesu Kristo mũkũũri witũ nĩ marathimwo nĩ Ngai ithe witũ na roho na Jesu mũkũũri witũ. Ũthamaki nĩ wa Ngai na roho na Jesu mũkũũri witũ. Amen. Thank you, Bishop. Neguria Erikana, please. I don't know whether I'm in the right, whether I'm in order.
pikira kwa mukira haha vote of thanks no racokia ngatho yuka bwana Daniel Kirago nigetha wike vote of thanks na nitwacokeria kanitha ngatho muno ugiuka gucokia ngatho. They have been very patient na nginya bwana Joshua waiguithaniria wega na nima nitwarikiriria wega, kwa hivyo vote of thanks. Thank you. Mwalimu mwako ni nilithirago nienda Jesu ndio akuhonokia na wapere ni kuruta birabi ciakwa na my family kuri family ni undu wa gwitigwo ni mam mutumia uyu arari maitũ witũ tondu Jacobu tukiri arata hakuhĩ mũno nĩ maitũ nĩ atũrerete ũguo na tũkiuga pole na tũkĩũmĩrĩria thĩinĩ wa Mwathani. Nĩ wakwe harĩa Sara rũgama nayo ũigua andũ thengio nĩekũrathime ya gũcokia ngatho na tũcokie ngatho kũrĩ Ngai witũ nĩ ũndũ wa gũtũhe igongona rĩega na makĩria mũno aratũhe maitũ mĩaka mĩingĩ tondũ tũratũrĩte na maitũ atũrerete o wega na aratũrera nginya tũrakorwo tũrĩ andũ agima. Kĩu nĩ kĩrathimo, tũgacokia ngatho kũrĩ Ngai. Rĩu ningĩ tũtongoretio nĩ baba wĩra ũcio Ngai nĩekũmũrathima na nĩekũmũhe thayũ, mũikare mwĩhokete Ngai nĩ tondũ Ngai nĩ mũtugi. Nĩtũkwenda gũcokia ngatho special kũrĩ mũgeni witũ wa gĩtĩo Engineer Mbugua ũrĩa wĩ hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ hamwe na mũtumia wake. Nĩtũkenete mũno nĩ ũndũ wa gĩtĩo gĩkĩ, watũonia wendo mũnene, watiga wĩra waku nĩ twĩ wĩra mũingĩ ũgakorwo hamwe na ithuĩ na nĩũtũhete support nene mũno o mbere ona rĩrĩa maitũ ararĩ ho nginya ona ihinda rĩrĩ. Support ĩyo nĩtũmĩonete na tũgacokia ngatho mũno, tũkauga Ngai akũrathime na Ngai athiĩ na mbere gũkwaramĩria mĩhaka na gũkinyanĩria ciĩranĩro-inĩ ciake. Nĩtũgũcokia ngatho rĩu ningĩ tondũ wa wĩra ũrĩa tũrutĩirwo gũkũ, tondũ wĩra ũcio ũrarutagwo under your instructions. Thondekeirwo gũkũ nĩ mũrona gũkũ nĩ gũthaka-inĩ, ti gũthaka gũkũ gũtirahana gũ PS hamwe na andũ ake matũrutĩire wĩra mwega. Ona bara citũ mũngĩũka nĩ muona bara icio nĩ njega, nĩ tũraroreirwo nĩgetha tũhote gũka wega tekũhĩngĩcĩka. Ũguo PS we are grateful and the Lord bless you. Twĩna andũ arĩa marutaga wĩra na brother Jacob kuma Kera kũrĩa Kiambu, timu ĩyo ĩtongoretio nĩ Engineer Irongo. Nĩ tũramũcokeria ngatho nĩ ũndũ nĩ mũtuonetie wendo mũnene. You have been very close and supportive to the family. Ngai aromũrathima, ona hihi colleagues arĩa angĩ to me gũkũ na hihi no mwage korwo mwona kanya mũigua atĩ nĩtũmũcokeirie ngatho na tũkauga Ngai amũrathime nĩ ũndũ wa support. Ona nĩ kũrĩ na team ya Kera kuma kuna Ikuru ĩtongoretio nĩ may the Lord bless you na Ngai athiĩ na mbere kũmwĩka wega. Entire family ya Kera, we acknowledge you. Tũkoretio nĩ Director General, nĩtũkenete mũno na tũkauga Ngai athiĩ na mbere kũmwĩka wega. Nĩ tũrĩ na kanitha, twĩna ngatho kũrĩ kanitha. Twambĩrĩirie na kanitha wa IK kũrĩa maitũ aratũrĩte, nĩo maratũrĩte na maitũ mamũrĩithagia na makamũrora wega o nginya ihinda rĩngĩ rĩake rĩrakinya. Na kanitha nĩrutĩte wĩra mwega mũno mũno. Tũkoretwo na mũrorithia witũ Joshua hamwe na athuri arĩa angĩ na atumia, na nĩtũgũcokia ngatho nĩ ũndũ ũrĩa mwega mũrutĩte nginya hau tũkinyĩte. Ona ũrĩa ũtigarĩte nĩtũĩ nĩũgũthiĩ o wega nĩ ũndũ wa Mwathani, na nĩtũkauga Ngai aromwĩka wega nĩ ũndũ wa wendo ũcio. Nĩtũcereirwo nĩ ageni a gĩtĩo a kanitha na archbishops mokĩte gũkũ, gĩtĩo kĩnene mũno
atongoria acio nĩ anene mũno thĩinĩ wa gĩthomo gitũ gĩa Kurino. Gũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo igũrũ wa Archbishop thĩinĩ wa gĩthomo, na twĩnao aingĩ nĩ mũmonire nĩ tũcoketie ngatho special na tũkĩgwatĩkĩte mũno nĩ ũndũ wanyu gũka, na bishops arĩa marĩ gũkũ na pastors othe na atungatĩri othe. We acknowledge na tũgakena mũno nĩ ũndũ wanyu na tũkaigua atĩ nĩ mũtũnyitĩrĩire wega, Ngai aromũrathima. Ona kanitha iria ciũkĩte gũkũ, to mention kanitha wa HGCC kũrĩa brother Jacob athomaga kwĩte, ona twĩna makanitha mangĩ ma Kurino, Holy Ghost Church of East Africa, tũkaigio nĩ Archbishop Stefano onake gũkũ. Ngai aromũrathima, tũkenete mũno nĩ ũndũ wanyu na tũkamũ acknowledge na tũkaigua atĩ mũtwendete. Ona kanitha iria ikoragwo gũkũ, local churches on the ground, nĩ mũrutĩte wĩra mwega kuma rĩrĩa twambĩrĩirie wĩra ũyũ na tũkamũcokeria ngatho na mũthĩ mwĩ hamwe na ithuĩ. Ngai aromũrathima. Twĩna komiti ĩrĩa ĩraorganizaga ũhoro ũyũ, ĩrĩa ĩrabangaga mĩbango ĩno kuma rĩrĩa maũndũ maya matũkorire, ĩtongoretio nĩ mũthuri ũgwĩtwo Sami Kuria. Mũthuri ũyũ Sami haha, rekei tũ appreciate mũthuri ũyũ. Mũthuri ũyũ nĩ arutĩte wĩra mwega na komiti yake rĩrĩa ũhoro wahanĩkire. Mũthuri ahingire maũndũ make na atũire gũkũ mũciĩ. He is a true friend na ndaraumaga gũkũ ona arara o gũkũ, na wĩra wothe nĩ arutĩte wega hamwe na komiti yake. May the Lord bless you na Ngai akũreward hamwe na timu yaku. Nĩ tũrĩ na neighbors arĩa nao makoretwo na ithuĩ tũtethereirie mũno, aikari a gũkũ nĩ tũkenete nĩ support ĩrĩa mũtũhete mahinda marĩa tũkoretwo na ũhoro ũyũ. Ona mbere ĩyo nĩ mamwe ho nĩ mũrakoragwo mũgĩtuonia wendo mũingĩ na tũkaũkĩra mũrathima nĩ ũndũ wa gũtũnyitĩrĩra na mũgakorwo mwĩ hamwe na ithuĩ. O hau nĩ harĩ na anake maratũteithagia gũthondeka harĩa tũkũhurũkia mam. Nĩ twamũcokeria ngatho haha, tũkauga Ngai amũrathime tondũ wa wĩra ũcio mwega na nĩ tũkenete mũno. Nĩ kũrĩ na arata aingĩ twĩ nao gĩikaro-inĩ gĩkĩ na aruti a wĩra a ciana cia mam. Nĩ tũkwenda kũmũcokeria ngatho special nĩ ũndũ wa gũka kuma mĩena na mĩena. Nĩ mũkĩte na ũingĩ mũno na tũgakena o mũndũ aigue atĩ you have a special part in our hearts na nĩ tũkenete nĩ ũndũ wanyu gũka. Twĩna team ya ADB, African Development Bank, me gũkũ. Sorry, maũndũ matũtindĩkire, twagakanya please rũgamai, na arĩa marutaga wĩra na our brother Bro, please rũgamai. Timu ĩyo marutaga wĩra na San Boro, we appreciate you, Ngai aromũrathima, and we really feel nice to have you with us. Ona nĩ kũrĩ na group ingĩ, Molo group na arĩa angĩ, inyuothe nĩ twamũcokeria ngatho. Ũtongoria wa thirikari nĩ twamuonire mauma gũkũ othe, kuma chief, office of the chief, ũguo ofici icio ciothe nĩ tũcoketie ngatho na tũgakena mũno nĩ gũtũnyitĩrĩra ũhoro wa tũkora. Mũkoretwo hamwe na ithuĩ mũtuonagĩrĩria tũbatiĩ gwĩka, mũgateithĩrĩria harĩa tũrabatara, ona ũmũthĩ mwĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ twamũcokeria ngatho na nĩ tũkauga Ngai amũrathime na wĩra wanyu ũthiĩ na mbere kwagĩrĩra. Nĩ kũrĩ na andũ matũhete services ici mũrona gũkũ, wĩra mwega mũrute. Nĩ tũgũkena nĩ tondũ nĩ mũtũhete service njega, mũrona kũgemete nĩ andũ arĩa matũrutĩire wĩra, ona arĩa mararuga, arĩa matũhete macini na tents na mawĩra marĩa mothe marutĩtwo, ona anake arĩa mateithĩrĩirie, ona arĩa maratũteithia ũmũthĩ, all the security organs, we really appreciate you. Tukauga Ngai amũrathime nĩ ũndũ wa gũtwenda na gũtũrutĩra wĩra mwega. Ngai amũreward. Rĩu othe maigue atĩ nĩ tũmacokeirie ngatho, na ĩkorwo hae tũtanagweta ngatho ici mũkinyĩre, o mũndũ aigue he is specially appreciated. Thengio. Rĩu nĩ tũkuga atĩ kanitha warĩkĩrie tũtware kanitha nĩ ĩgũthiĩ thiĩte,
nĩ tũmũharĩrĩirie gĩa kũrĩa tondũ ndanayo ndĩmenyaga nĩ gũthikana kũreka atĩa ihũtaga hingo ciothe kana nĩ ũhiki ũguo ũhoro ũcio nĩ mũigue atĩ nĩ tũngĩendire tũkorwo ithuothe hau tondũ twauma haha tũgũthiĩ distance kidogo no rĩu andũ acio angĩ mũgũtigwo mũkĩrĩa harĩa thutha he tent ĩ hau. We have the catering team is ready. Ũguo kanitha harĩa ũkũrĩkĩria tũgũthiĩ instructions kanitha igĩthiĩ ũrĩa tũkorwo tũkĩrĩa. We welcome you, please mũtigathiĩ tũrugĩte irio na tũrugĩte nĩ ũndũ wanyu na nĩ tũkũ appreciate tũkĩrĩanĩra. Ũguo tuge o rĩngĩ Ngai amũrathime na moinũka mũthiĩ na ngeithi nĩ mũgũthiĩ nacio na mũthiĩ na ngatho. Ngai amũrathime. Asante. Reke tu appreciate Bwana Danieli nĩ ũndũ wa gũtũcokeria ngatho wega na tuge onawe Danieli nĩ twagũcokeria ngatho. Thank you. Na tuge onawe Danieli nĩ twagũcokeria ngatho. Thank you for thanking us. You are a good thanker. No one would have done it better. Rĩu ngwenda kuoya mweke ũyũ naniĩ tondũ nĩ mwakoparĩti wega naniĩ hĩndĩ yothe ndakorwo haha ndĩmũcokerie ngatho mũno atungatĩri kuma makanitha mwanya mwanya na mwetĩkĩra archbishops nĩ twakena mũno tondũ ũcio tio kawaida. Thank you mũno mũno inyuothe o mũndũ aigue kweri nĩ mũcokerie ngatho. Rĩu ngwenda kũmũria tũrũgame ithuothe rĩu nĩgetha tũnengere kanitha. Rĩu kanitha ũrĩa maitũ akoretwo agĩthoma nĩguo mwena igongona rĩu tũmanengere nĩgetha matũtware hau hangĩ. No rĩrĩ tondũ nĩ gwatuĩka nĩ tũgũthiĩ kũrĩa mũciĩ harĩa tũgũthiĩ kũhurũkia maitũ na twerwo hathio nĩ bamĩrĩ na arata a hakuhĩ na kanitha na twerwo wega andũ acio angĩ twĩna irio nyingĩ mũno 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 haha tũharĩirie nĩ ũndũ wanyu. Please mwĩtĩkĩre irio icio cirĩo mũtigagĩtũtigĩre tondũ nĩ kwagĩrĩire. Rekei tũcokie ngatho nĩ ũndũ wa irio. Thengiũ Mwathani tondũ wa gũtũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua nĩ twaciamũkĩra na ngatho rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Mwathani witũ. Ngari ya mbere ĩrĩa gũkũra haha nĩ ya mwĩrĩ. Tore nĩ ndĩkirie mahoya. Ngari ya mbere ndaigua andũ tũrauga ngari ya mbere andũ makauga amen. Ngari ya mbere ĩrĩa ĩgũkũra haha nĩ ya mwĩrĩ ĩtongorie nĩgetha maitũ tondũ nĩwe mũgeni wa gĩtĩo akiumagario ĩcoke ĩrũmĩrĩrwo nĩ ngari ĩrĩa ĩgũkua mũthee, ngari ĩrĩa ĩgũkua andũ a bamĩrĩ, ciana cia mzee. Nĩ tũkũ request PS na mũtumia wake ngari ĩrĩa ĩkũmakua tondũ rĩu gũthiĩ na hau nĩragĩrĩirwo kũmenya maũndũ maya. Gũthiĩ na hau rĩu mũtigũthiĩ na ndege mũrĩcoka kũmĩkora o haha tondũ ndege ndigĩthiĩ gĩkĩrũgamaga handũ o hothe. Rĩu thĩna no ũcio. Rĩu mũgũthiĩ na ngari na hau rĩu mũrĩcoka kũrehwo haha nĩgetha rĩu mũgĩcoke rĩu mũkiumagare. Na ngari cia atungatĩri nĩgetha atungatĩri arĩa mena igongona rĩu na andũ a kanitha nĩgetha tũrũmanĩrĩre tũthiĩ ũguo. Ngiuga ũguo ngari ĩrĩa ya mwĩrĩ nĩ ĩngĩkuhĩrĩirie tondũ nĩ njũĩ ndanengera kanitha gũtirĩ ũndũ ũngĩ no gũkũra tũgũkũra. Na nĩ thank you very much indeed. Ngai arogocwo na mũrathime. Mwĩtĩkĩre please irio ici nĩ citũ iharĩa mwĩtĩkĩre tũrĩe na andũ acio anini twagweta nao magĩthiĩ mwena ũrĩa tũrĩkĩrĩrie igongona na ũhoro ũcio nĩ mwega. Thank you very much. Joshua, thank you mũno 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 tondũ nĩ twakinyũkanĩria wega o ta ũrĩa tũrĩkanĩire na ngwĩrire yanora nĩ yanora. Ndũngĩthĩnja noru ta hĩnju tondũ no ũgucie rũa yume na maguta mothe. Rĩu ĩno nĩ ĩkĩnorire rĩu tũtikĩrĩ na thawaii. Thank you. Rathimwo mũno. Nĩ wega nĩ ũndũ wa Mwathani niĩ ndĩ na maũndũ maingĩ ngwaria tondũ ngoretwo ndeithio kuma hĩndĩ ĩrĩa mũkũrahurũkire Thursday nginya ũmũthĩ niĩ ngoretwo ngĩrĩ na inyuĩ. Ũndũ ũrĩa wĩho ndĩrenda kũnengera mũthuri ũmwe nĩgetha athoe taratibu ya ũrĩa tũgũthika mwarĩ wa ithe witũ mũthiĩre tondũ mwarĩ wa ithe witũ he kanitha ũrĩa agĩthurire na nĩguo ũrakĩmũthika. Ũguo ndĩrenda kũnengera mũthuri ũyũ Danieli wake narĩ microphone ĩno nĩgetha atwĩre ũrĩa tũkumagara. Na Israeli kwa robo ya pambio kidogo no negera Danieli microphone. Ewa kwa memo
morilia muriga inyothe muriaga rĩngĩ rĩu nĩ wega nĩ tondũ wa Mwathani nĩ ũndũ wa hau twakinya nĩ twakena nĩ bamĩrĩ ona gũtuĩka ndinaga nĩ ahĩtia no twĩta rĩu rĩngĩ nĩ tũkoragwo mũciĩ no tondũ twakĩrwo nĩ kũnora kĩrorire rĩ atĩ tũtigakĩgucie ime na maguta gĩitare nĩkĩo gĩatũma ona ithuĩ tũmũkirĩrĩrie tondũ mũrĩ wa arata kuma ningĩ tene onakorwo gĩthomo-inĩ ningĩ ũrata ndũĩ kũrĩ ningĩ no gĩtume ta mũndũ ũngĩ agũikia irima no inyuĩ mũtitũikĩtie kana ithuĩ nĩ tũmũte rĩu gĩthomo gitũ nĩ kĩega na nĩ kĩa kũrinũ toguo mũrona na nĩ kĩrĩ mũtaratara wakĩo haha nyũmba nĩho heagĩrwo ihinda ĩgathiĩ na maũndũ mayo na mbere na yarĩkia kanitha tũrĩ ũndũ wĩkaga akorwo he mũndũ wa kanitha ũkĩaria kana ũrĩaria aragĩria na harĩa kana harĩa mwĩrĩ ũgũthiĩ kũigwo tondũ ti kũigwo ũkoragwo kũraihĩrĩirie no ũmũthĩ ona ithuĩ tũrona nĩ harĩ na different tondũ twaima haha nĩ tũgũthiĩ gatagĩria onakorwo mũno rĩu ningĩ njoke njuge ũhoro-inĩ ũcio wa kwaria kana mũthenya wa ũmũthĩ ona haha mwĩna mũnyaka reke ngĩkwĩre nĩndĩraigua ũkiuĩrwo atĩ ũkoiga andũ metherie haha mwĩna mũnyaka reke ngwĩre rũciũ mũngĩkona hatinathiĩ ũguo muona hathiĩ mũtikaiga nĩ kũhũrwo mũrahũrwo kanitha haha tũtitindaga tũkĩhoya rĩngĩ haha tũtirĩ ũndũ ona tũtihunjagia haha nyũmba yarĩkia tuthiaga kũhunjĩria irima-inĩ no rĩu nĩ tũmũkirĩrĩirie mũkahunjia mũkahoya hau nĩ hega na hatirĩ handũ rĩu ihinda rĩrĩ nĩ twauma na ihinda rĩa kũhe andũ aitũ erĩ marie kana makĩgeithanie no rĩu thaa nacio rĩ andũ aya githĩ tũkwĩna no aingĩ na moimĩte gatagĩria tũtingĩona mũndũ ĩno gũkũ na nduma agĩcoka korwo ningĩ ũngĩ nĩ atukĩrĩirwo njĩra-inĩ ũguo rĩ na ithuĩ ta kanitha nĩ tũkũiganĩra na twage gũkorwo twĩna maũndũ maingĩ tũkwaria handũ-inĩ haha tondũ ũhoro-inĩ wa gũthiĩ rĩ kana wa ũhoro-inĩ ũrĩa twĩnaguo rĩ nĩ wa gwĩtĩkia Ngai na he kiugo ngwendaga kũgweta o kĩmwe njuge atĩrĩrĩ ta rĩu rĩ andũ aingĩ nĩ moĩ mama ũyũ witũ kana mami witũ ũkomete nĩ akoretwo ategũka kanitha-inĩ andũ aingĩ no moke kuona kana kanitha nĩ kũmũtungatĩra ĩkwaga kũmũtungatĩra kaĩ aga gũthiĩ kanitha kaĩ no ngiuge kiugo kĩmwe ngiuge atĩrĩrĩ njĩra ya gũthiĩ matu-inĩ ĩkoragwo kanitha njĩra ya gũthiĩ matu-inĩ ĩkoragwo kanitha-inĩ njĩra ya gũthiĩ matu-inĩ ndĩkoragwo kanitha-inĩ atĩ aga gũthiĩ kanitha rĩu ti wa matu-inĩ atĩrĩrĩ erega kwĩhĩtĩria ũ atĩ nĩgetha uge anga ndakũria ngana ngĩrathire tiga gũka kwĩrorera kana nĩ egũtungatĩrwo nĩ kanitha mũtirona kanitha nĩ ĩrutĩire naĩ haha ĩni tondũ nĩwe gũthiĩ kanitha gũthiĩ matu-inĩ ti gũthiĩ kanitha tondũ rĩrĩ kaĩ tũtarĩ na andũ kanitha-inĩ ũrona ũraigua ũngĩ arahũrwo akĩrutwo na kũrĩaka we kuma gũkũ we tũramenya nĩ kwene no woka atindaga kĩ atindaga kanitha-inĩ no hwainĩ akarutwo kwene ĩni tondũ kanitha-inĩ nĩ ngoro nĩ Jesũ oigire gũkena nĩ arĩa mateciragia ũru ngoro tondũ makona ũ magau na Ngai kanitha rekei tuoe mwĩrĩ tũtware na harĩ Better.
bara biũ irima-inĩ. Sound ĩno. Wakũrutĩte. Ikiuma thĩiniĩ. Sound yake nĩyo ngwenda kwamba kamera tondu nĩyo kwaragia nĩyo ngwenda.
Igoro kwe Ngai narona Jesu Kristo mukori. Amen. Tuthikirerio ni Ngai narona Jesu Kristo mukori. Amen. Ekio baba twe mbere yaku na muruguo na roho mutheru. Amen. Ngai ni tugucokia ngatho mutheru wa Israeli. Amen. Twa rugendo runene tuthiete Ngai witu. Amen. Kuria tumire Moshe ri Ngai witu. Amen. Kuria tukuhurukite Ngai wa muoyo. Amen. Ni twakinya Ngai wa Israeli. Amen. Baba kuma riria ombaga thina Ngai. Amen. Wamenyete ndungata yaku. Hey! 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 Ni wakahuruka Ngai witu. Amen. Wakimukinyia haha mutheru wa Israeli. Amen. Guthaitha ihinda riri Ngai wa muoyo. Amen. Muoyo wake witikirike kugua kuguru muno. Amen. Uragwa ni mugeni na mugendi guku thi. Amen. Ngai reke akinye kuria toire rigagirira. Amen. Mamothe mari uthiu-ini waku Ngai. Amen. Utatu-ini waku Ngai na roho na Yesu Kristo. Amen. Amen. Agocwo Ngai na roho na Yesu Kristo mukuri. Amen. Amen. Hallelujah. Kila mmoja wetu ajua taratibu yetu. Siku ya leo hatukuwagi na mambo mengi. Huwa ni siku ya kurudisha mwili katika mchanga. Ama ni haya kumalizia dhabihu. Kufikia mahali tuliko sasa. Hatukuwagi na mambo mengi. Lakini hapa kunaweza neno na mmoja ama wawili. Ili mwenye dhabihu apate kuendelea. Hata siku hii siku kubwa ndio Zipporah peke yake. Kwa sababu ndio tufanye tukutanike hapa. Lakini kule amesikia mhubiri mwingine. Na nikasikia anaweza kuhubiria watu kupeleka mbinguni. Maana amewaambia kwamba leo kuna nyumba zinajengwa. Kuna zingine inatimbua msingi. Microphone please. Kuna nyumba inatengenezwa msingi. Na kuna zingine imepakwa rangi. Nami nikaongezea. Na kuna ingine pengine imepitishwa kamba. Inabakia tu kama kuondolewa mwenyewe ingia. Todo oyo nake ni nyumba yake irarengirwo karugia aratonya. Huyo nyumba yake ilikamilika na ikakatwa utepe na kuingia. Leo kioria giakwa kiuma kinene ni atiriri. Swali langu kubwa ni hili. Todo atwiracio twi hau uguo nyumba kuri mundu uri yake rikite. Kwa sababu tumeambiwa kwamba pale kuna mtu pengine nyumba yake imekamilika. Twarikiria Zipporah ri. Tukimalizia Zipporah muthenya ucio gitwathi kwao. Siku nyingine tuenda kwa nani? Kiria gituma ri twagende to nyingire. Wakati mwingine sisi hatuna maneno mengi. Ni tondu wako no guo yu athiete. Kwa sababu ya kuona jinsi alivyoenda. Na nikamenya. Na mimi ninajua. Ndiye kana nini rucio? Sijui kama ni mimi kesho. Kana ni wewe rucio? Ama ni wewe kesho? Ogwo kihunjo kinene kiri haha. Mahubiri makuu ni hapa. Kiratwira na ndi muguthie. Ya kuambia kwamba tunaenda. Ogwo mwiririre Ngai. Kwa hivyo tuweze kwa kutubu. No yo twina wira wake. Sisi tuna ushuhuda wake. Nginya andu aria maturanietie nake. Kwa sababu watu ambao wameishi pamoja naye. Ndiye haria mamucukeire. Sijui ni wapi ambao pengine wanaweza na hatira handu wana ithio kanitha tumucukeire. Sisi kama kanisa tunatashwishi. Nikio mwaigwa ndoke nikio mwaigwa ndoiga nikio tukite na uingi. Sasa nimesema ndio tumekuja kwa wingi. Nigetha tumurekeria wira wake. Ili tukuje kukamilisha dhabihu yake. Kuroka itakwira gwaku githe ndukurira. Pengine ukiniambia kwako si pengine talia. Ndoiga gwakwa ri. Nikisema kwangu githe andu akwa matikuga hii kakiuga githie. Na watu wangu tena wataanza kusema hai na ameanza kusema aende. Tondu no taguthie. Ni nani hataenda? No muthenya wake tui ule nyumba yake kule bolu ligine getha atonye. Tunajua ni nani kwamba nyumba yake itakatu utepe ili kuingia. Okay, tu hamwe. Tuko pamoja. Ndio ndio twashiro njega twahe. Asante kwa maneno mazuri ambayo tumepewa. Israeli ni nyuo mutigetwo ni mwari wanyu. Waisraeli ni nyinyi mmeachwa na dada wenu. Inai rwimbo rumwe. Mbeni wimbo moja. Mubugire kwa heri. Mseme kwa heri. Tondu ni amwe ni nyuo mutigetwo. Sababu nyinyi ndio mmeachwa. Mwite. Why?
geithia andu kana mutigire kwino gucokerera githweri. Okay, sawa, tuendelee. Tukwa muthuri umwe aria ciugo nyinyi, tukampea mzee mmoja ili aweze kutunenea kidogo. Kana uria kwatithio ni Ngai, kadri atavyo Mungu atamsaidia, nigetha nengere mwene igongona, ili niweze kumpatia mwenye dhabihu. Mwakiaga handu ha kwaria no mukinuka na thire. Sasa maana pa kuongea mtakuwa na shida. Natenda igwa mwena thire. Hata sijaisikia mko na shida. Okay, twi hamwe. Asante. Haleluya. Haleluya. Murega. Murega thini wa Yesu. Mungu atubariki. Amen. Ni wega ni undu wa Ngai. Ni asante kwa sababu ya Bwana. Tondu kwiragwo o undu na ihinda riaguo. Tunaambiwa kwamba kila jambo na wakati wake. Ni undu ucio ni tuhetwo ciugo iria tukiheagwo. Siku ya leo tumepewa maneno ambayo tumeyapewa. Na twanaheo ciugo cia Ngai. Na hata tumeshaenelewa. Na umuthi andu nimamenyaga tukoragwo twi mwena-ini wa igongona. Siku ya leo mwajua vema kwamba tunakuwa upande wa dhabihu. Muthenya wa kuhunjia ni na kuu kanitha na kuria kungi. Siku ya mahubiri ni kanisani na pala na kule kwingine. Tikoragwo na ndeto nyingi. Hatukuwa na maneno mengi. Nigetha igongona rithio riria riagiriire. Ili tuweze kuipeleka taratibu ya dhabihu. Uyu ni muthenya munene muno. Siku ya leo ni siku kuu sana. Na muthenya uyu ni wagirirwo ni ukamenyagirirwo. Na ni siku ambayo inafaa kuangaliwa kwa makini sana. O to uguo kinyerire ndungata ya Ngai Zipporah. Kama ambavyo imemfikia dada yetu Zipporah. Haleluya. Haleluya. Tondu igongona riri rimenyagirirwo tondu hatiri igongona ringi agacoka gwikirwo guku muhuro wa riwa. Dhabihu iangaliwa sana kwa sababu hakuna dhabihu nyingine kama hili atafanywa ulimwenguni. Na hau ni ekirwo igongona akabatithio. Kule nyuma amebatizwa. Na magongona maria mangi mekagwo ni ekirwo. Na madhabihu mengine yote yamefanywa. Haleluya. Haleluya. No riu gutire ringi agacoka gwikirwo. Lakini hakuna dhabihu nyingine ambayo atafanyiwa. Tugakiona atiriri. Tunaona vema. Hau horo uthamaki wa Ngai ri. Kuhusu ufalme wa mbinguni. Ni hitho nene. Ni siri kuu. Haleluya. Haleluya. Mundu emenyagirire. Mtu aweze kujichunga. Nigetha munya ta uyu ugigakinya ri. Siku kama yale ikikufikia. Nikio twiragwo haha ni ha ugi ona hendu. Kwanza tumeambiwa kwamba hapa ni bahali pa uangalifu sana. Umenye igongona riekwo. Ujue dhabihu ikifanywa. Haleluya. Haleluya. Riu Zipporah ndari haha. Zipporah hayuko nasi. Ni mwili wake wiha. Mwili wake peke yake tuko nao. Riu tondu ni araikaraga agithaithaga Ngai wake ri. Sababu alikuwa akikaa akitafakari mambo yake na Mungu. Ona ni turari na ripoti hanini. Na hata tulikuwa na ripoti kidogo. Etereirwo handu kihingo-ini. Akiwa amegojewa kwenye mlango. Gwatuika aria nio mekumuhingurira. Akaambiwa wale ndio watamfungulia. Haleluya. Haleluya. Wega uria wikaga kana uria uikaraga naguo thiini wa guku thiri. Mema ambao unayatenda na yale unaishi naye ulimwenguni. Kana hindi iria wi kanithari. Na hata wakati uko kanisani. Niguo gatuma utonye iguru mucio wa matu. Mambo yale ndio yatafanya ufunguliwe mbinguni. Tondu wewe muhekirira giothe. Wewe umepewa mambo yote. Ndugathuithagie. Usiweze kufanya jua likatua. Haleluya. Haleluya. Ndugathuithagie wina ki. Ngai ni athuire uru o wothe. Mungu amedharau uovu wote. Na gutiri mundu ukamuona ena uru. Na hakuna atakayemuona akiwa na uovu. Nikio wiragwo kwinyihia na gwathika na kwera. Ndiposa tunaambiwa ni kunyenyekea na kutii na hata kutubu dhambi. Riu icio nĩ cigatũma mũndũ ahingũrĩrwo. Kwa yale ndio atakafanya wewe ukafunguliwa. Rĩu ũgĩkorwo wĩna ngoro theru. Ukiwa na roho nzuri. Tũtakumagaria ndungata ĩno. Tumekuja kumsindikisha dada wetu. Ona ciugo icio kũgwetetwo na hau atĩ ndakĩrĩ kanitha rĩ. Maneno kama yale yalikuwa yametajwa pale kwamba hajakuwa kanisani. Ti kwenda nĩ mathĩna marĩa mamũkorire. Si kupenda kwake, ni shida ambazo zilimpata. Tũkoretwo nake nginya arĩa mamũĩ kũndũ kanitha-inĩ. Tumekuwa na yeye tangu kanisani, wale ambao wanamjua. Kaĩ ndarĩ kĩgũta na kanitha-ĩ. Na hakuwa mdhaifu kwenda kanisani. Endaga agakorwo ena ingĩrĩte kanitha mbe. Alikuwa akitaka kuwa wa kwanza kanisani. Nĩ tondũ nĩ kũrora akĩrwarire rĩ. Sasa kwa sababu ni ugonjwa ulimpata. Toguo mwarie kwaragia gakiuga rĩ. Kama vile mnenaji alinena na akasema. Ti kwenda. Sio mapenzi yake. Haleluya. Haleluya. No Ngai nĩ akoragwo oĩ mũndũ. Lakini Mungu yamjua mtu. Kuringana na ũrĩa njiguĩte Ngai akĩaria. Kulingana vile nimesikia Mungu akinena. Ngai nĩ oĩ mũndũ o mũndũ. Anamjua kila mtu. Rĩu nawe kĩmenye. Wewe jijue. Na ũmenye rĩu twĩ mbara-inĩ. Na ujue kwamba tuko kwenye vita. Ya kũhũrana na shaitani. Ya kupigana na shetani. No ti ya kũhũrana na andũ. Lakini sio kupigana na watu. Ni ya kũhũrana na ũ. Ya kupigana na shetani. Na shaitani. Rĩu kĩrũgame wega. Simama vema. Na ũhoyage kaingĩ. Uombage mara nyingi. Na ũmenye mahoya nĩ mũhinya wa theru othe. Unajua kwamba maombi ni nguvu ya watakatifu. Nĩgetha nake Ngai rĩ. Ili naye Mungu agũtoranĩrie gũkũ mũhuro wa riũa. Akaweza kupigania hapa ulimwenguni. Ũgakinyĩrĩrwo nĩ ihinda wĩ thĩinĩ wa Mwathani. Ufikiwe na wakati wako ukiwa katika Bwana. Na tondũ ndigũkĩra gũthiĩ na mbere mũno ona niĩ. Tutakuendelea sana.
Ni kuigua tagukinyoro hau. Nasikia kama nitafikia kikomo hapo. Na ajuge Mungu atubariki. Amen. Haleluya. Jambo Bwana Mungu. Jambo tena. Bwana asifiwe. Amen. Leo ni wega. Nyodo wa Ngai. Ni asante kwa sababu ya Bwana. Tondu ahinda riu riakinyanira. Kwa sababu ya wakati ambao tumefikia. Tuthiete rugendo rwaihu muno. Tumeenda safari ndefu. Na ni twakinya haha. Tumefikia mahala hapa. Bwana asifiwe. Amen. Riu kiria kiega. Wakati kilicho kizuri. Ni niĩ nawe. Ni mimi na wewe. Umenye muthenya wa umuthi. Ujue siku ya leo. Ni wa Zipporah. Ni ya Zipporah. Ucio ũngĩ ni wa ũcio ũngĩ. Ndio siku nyingine ndio huyo mwingine. Nĩũria atĩrĩrĩ. Wewe ujiulize. We ugakorwo uhana atĩa. Wewe utakutoa siku yako itakupata ukiwa vipi? Ihinda rĩaku rĩakinya. Wakati wako ukifika. Ukorwo nĩ ũikarĩte ũrĩa Ngai endaga. Ukae kadri mapenzi yake Mungu. Ũhoro wa kwĩnyihia. Mambo ya kutii. Gwathĩka. Kunyenyekea. Kwĩhera mehia. Hata kutubu. Hatirĩ ũndũ ta nganja. Hakuna mambo ya tashwishi. Nĩ ũkona Ngai. Utamwona Mungu. Na ũgĩe na gũkirĩrĩria mũno. Kuwa na kuvumilia. Nĩgetha ũkiragĩrĩrie maũndũ mothe. Kuvumilia mambo yote. Bwana asifiwe. Amen. Toguo mwari ũcio hanengera microphone aria. Kama mnenaji alivyonena. Mweri wa ĩtatũ Ngai nĩaugire ũhoro wa Zipporah. Mwezi wa 3 Mungu alinena kuhusu dada yetu. Akiuga nĩ ekũmũhurũkia. Na akasema kwamba atampumzisha. No ndoigire nĩ mũthenya ũrĩkũ. Lakini hakusema ni siku gani. No rĩu mũthenya nĩ ũgĩkinyĩte. Lakini siku ya leo imefika. Na akahurũka. Na amepumzika. Toguo mwari aria. Kama vile mnenaji amenena. Ngai nĩatwĩrĩte. Mungu alikuwa ametuambia. Nĩakinyĩte Jerusalemu. Amefika Yerusalemu. Kũrĩa atũũraga erĩgagĩrĩra. Mahali ambapo alikuwa akitaka. Weta wĩyũria atĩrĩrĩ. Wewe jiuliza hivi. Ũgũkoma ũhana atĩa. Utalala ukiwa namna gani? Zipporah nĩ tũraria ciake nĩakinyĩte. Tunaongea mambo yake kwamba amefika. Mĩthiĩre yaku na mĩikarĩre yaku ihana atĩa. Neno yako na mambo yako ya venye umekaa namna gani? Bwana asifiwe. Amen. Ngai tũthomero ibuku inyinyi haha. Tusome maandiko kidogo. Gũcokerithia Maathani 32. Kumbukumbu la Torati 32. Kamuhariga 39. Kuanzia 39. Bwana asifiwe. Amen. Enya hiyo. Jueni hivi. Ati niye onie nyikine niye Ngai. Mimi na mimi pekee ndiye Mungu. Na gutire Ngai yenge tiga onie. Na hakuna Mungu mwingine ijapokuwa tu mimi. Niye njoraganaga. Mimi ndiye huwa. Na niye ndomaga guturwo muoyo. Mimi nikafanya kwa ukaishi. Niye ndihanagia. Mimi ndiye hukwa. Na ngacoka kuhonania. Na mimi huponya. Na gutire mundu ona umwe. Hakuna mtu hata mmoja. Ungehota kuhonokia mundu. Anaweza kumwokoa binadamu. Amurute guoko-inĩ gwakwa. Kumtoa kwenye mikono yangu. Bwana asifiwe. Amen. Nitwaigua gutiri mundu ungihota kuhonokia mundu. Tumesikia kwamba hakuna mtu binadamu anayeweza kumwokoa binadamu. Zipporah nĩ arendetwo nĩ ciana ciake muno. Zipporah alikuwa amependwa na watoto wake sana. No Ngai nĩ arakinyanĩirie muthenya. Lakini Mungu alifikisha siku ũrĩa ũtangĩragarũrirwo nĩ mũndũ. Ambaye haiwezi badilishwa na binadamu. Nowe Ngai niwe ũĩ. Lakini Mungu yeye peke yake yajua. Ndoiganyita mundu. Anasema kwamba akimshika binadamu hakuna mtu ambaye anaweza kumtoa kwa mikono yake. Bwana asifiwe. Amen. Wigarũra na hau thutha. Hebu je penduka nyuma yako. Hapo nyuma yako. Hebu angalia nyuma yako. Ndolo story ucio kana atigite kwaria ciene. Hebu muulize mwenzako kama amemaliza kuongea na wewe. Muulize kwa Mungu, muulize umemaliza kuongea mambo ya mwingine. Hakuna jambo lingine tutafanya. Tutachukua mwili. Wekelea hapa.
Ningetaka kuongea kidogo. Ciana cio nĩ ndaigua nĩ marahoya nginya bamĩrĩ nĩ magĩe na ihinda rĩao. Vijana familia wakuja karibu ndio waweke mchanga kwa mama mzazi. Jamii vijana hata PS anaweza karibia. Anaweza karibia ndio aweke mchanga. Yakuja sema aliweka watengenezee njia hapo. Mark. Utakaje hapo? Haya PS.
Yeah.